Mwathani agocwo. Ngai agocwo. Rucini ruru ni rwega Ngai atugomania nyumba-ini yake. Tumugoce, tumutie, tumwambararie. Na nikio ningumunyita ugeni inyuothe on behalf of LCC nigetha twambiririe githomo kia muthenya wa umuthi. Inyue mwe online na aria mwe guku, aria mwe nja wa bururi ni twamunyita ugeni nigetha twambanirie na inyue githomo giki gia Gikuyu. Studio. Na murekagiririe maundu maria mothe maria mamutangikagira tondu niwe urumboyanagia na maundu manyu. Ithe witu twanyiha kigongona-ini giaku rucini ruru Mwathani ni tondu Ngai witu ni utuhete muthenya uyu baba tuke tukwambararie tukugoce tugutie tukuinamirire Ngai witu utuihurire Ngai mwega turie na tunyue Ngai wa matu-ini. Ni tungigucokeria ngatho tondu utugomanetie haha Ngai wina gitumi kimwe tu Ngai witu gia kwamukira igongona riri baba. Riu twahoya Jehova o ta rwimbo ru Ngai witu wambaniririe na ithue maundu maria mothe tungika Ngai witu matuike magukugocithia. Ni wega baba ni thiku 7 thiku 6 ikaranitie na ithue na riu ugaturehe kigongona-ini giki Ngai. Undu wothe tungika Jehova twautega moko-ini maku. Amukira rugoco ruothe ungigocwo Ngai, amukira maundu mothe tungika kigongona-ini giki. Na Ngai witu nigetha tutuike agwitikirika hariwe. Na ni thiini wa ritwa riaku na ria Jesu Kristo na rio Tatu Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Hugukira ucio ngimuriganitie nake murie andu aingi rucini tuhenirio ni icicio 80% twi guku tutinerwo ni andu twi smart kana tiguo 80% gutire mundu twirire twi smart twirirwo ni gicicio turi smart riu irocio ngi ni smart ndanahenio ni gicicio mwire ni smart ndanahenio ni gicicio na mundu smart thank you na mundu smart ainire Ngai na ngoro smart ainire Ngai na mugambo smart nigetha Ngai nake aturathime. Praise and worship. Kindly deacons andu aria mekuria thutha marehei mbere. Deacons andu aria mekuria thutha merei moke na guku mbere nigetha tuihurie ite ici cia mbere. Ukaina go mbere please. Athikai ni wa Mwathani. Athikai thiini wa Mwathani.
Githaiga Athekai andũ aitũ thĩinĩ wa Mwathani. Nĩnyuĩ mũgirĩtie kĩgoco smart twambĩrĩrie. Nĩnyuĩ mũgirĩtie andũ smart magoce Ngai na mĩgambo smart. Please ũkai mbere. Athekai mũke mbere ya harĩa Githaiga arĩ, mũke mbere na gũkũ please. Andũ smart nĩ mathikaga. Praise and worship. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Njoera guoko gwaku igũrũ guo, Mwathani agocwo. Yes, ugo mũtongoria roiga ni wakati wa kusifu Bwana na turenda kuinĩra Ngai na ngoro njega na ngoro theru. Koguo nĩ tũkũria ũgeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana katika ibada, no mũgeithio mũnene ihinda rĩa kuinĩra Mwathani, nĩ ihinda rĩa kũgoca Jehova na ngoro citũ ciendeire. Hallelujah. Hallelujah, makofi kwa Bwana Yesu. Orera Jesu wewe wako. Orera Jesu wewe wako. Ainya wake Ngai
Muruta
Ngai na maana roho waku. Horia maitho maku na kwa Jehova. Horia ngoro yaku na kũrĩ we. Oh
kia nduma watuhe utheri Jehova urotugira uronene hano yogocine ngoro ici mwathani ni wega Jehova ni umenyereri waku na ugitiri waku Ngai tutinoka nyumba ino tondu ni kawaida mwathani twoka gugucokeria ngatho na gukwira we mothe iguru wa mothe Ngai ni utwikite wega Ngai ni utwikite wega iguru ri family citu ugatwika wega ta kanitha na ta bururi Ngai urotugira urohe ogocine ngoro ici mwathani twoka mwathani tuthengereire nyarĩrĩ-inĩ ciaku gugucokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩte na marĩa ũtekĩte mũthamaki kũrĩa mainamĩte ngoro handũ haha angĩ magatihangio ngoro nĩ maũndũ na iũndũ angĩ nĩ mĩrimũ mũthamaki Ngai wa Isiraeli angĩ nĩ ũrĩa marona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere Ngai wĩ mothe igũrũ rĩa mothe Ngai witũ nĩ twagũtũũgĩria twakwambararia na twaiga nĩ ũhotaga ate baba aja itu ere kurebe mwathani gutire kũngĩtũngĩrora mũthamaki mwega gutire ũngĩtũngĩta tukuna mũthenya tiga we mothe igũrũ rĩa mothe Ngai witũ twathengerera nyarĩ-inĩ ciaku tũkehera mehia Ngai tũrekere marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ mũthamaki tũtherie ngoro citũ mwathani nĩguo kĩrĩa mwathani twakũhoya tũhingĩrie na nĩguo roho waku mũtheru agĩe na kanya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twahera o mũndũ na ihinda rĩake Ngai mũthamaki andũ aku nĩ makũhoya na makũria kĩrĩa mekwenda kĩmahingĩrie kũringana na ũtonga waku wa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku twoka gũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ marĩa tũrabatara nĩ ũmoĩ Jehova na wĩna ũhoti wa gũtũhingĩria gĩtũnganio na ũmwe witũ mwathani ũrĩa twaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũtikaime guo harĩa mainamĩte ngoro nĩ mĩrimũ mahonie harĩa mainamĩte ngoro nĩ wagi mahe arĩa mainamĩte ngoro mwathani nĩ ũndũ wa ihiko gũthũka rũgamia ihiko nĩ tondũ Ngai ũrĩ Ngai wewe ni mwanzo na mwisho katika maisha yetu tutire tuona ũngĩ tawe Ngai ũtagaga gũtũigua tuko na mũthenya gĩtuĩke wega Ngai baba nĩ twakwĩra mabataro maitũ Ngai tuĩka wa gũtũhingĩria nĩ wega nĩ bũrũri witũ mwathani tondũ nĩ ũkũwĩka wega mwathani ũndũ na ihinda rĩaguo Ngai nĩ tũĩ nĩ ũroka gwĩka wega macio tũrona ta matarathi wega nĩ tũkũmenyithĩtie na nĩ tũĩ nĩ ũgũthondeka nĩ tondũ wĩ mothe igũrũ wa mothe Ngai mĩciĩ wetarĩ thayũ heana thayũ mĩciĩ ĩna mĩrimũ honania mĩciĩ mwathani Ngai baba yagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani mahe nĩ tondũ wĩ Ngai twoka mbere yaku mwathani mahinda-inĩ maya tũkĩiga mũheani wa kiugo moko-inĩ maku Ngai mwathani reke atwĩre kĩrĩa ũkwenda twĩrwo twakanio nĩ tũkũigua Ngai na twatuĩka gũtarwo nĩ tũgũtarĩka mũthamaki tuĩka wa gũtwarĩria na njĩra ciaku twamũhumbĩrithia na thakame ya gatũrũme Mũrungu mwega mwathani mũhũthĩre ta coro waku Ngai tuĩka wa kũmũhe Ngai baba ciugo cia gũtwĩra nĩguo tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũkorwo tũiyũrĩrĩirwo nĩ wega waku reke tũtikaime ũrĩa tũingĩrire reke mwathani tume mĩrigo itũ tũmĩtige o gũkũ Ngai baba wewe Ngai igũrũ rĩ maũndũ mothe we mothe igũrũ wa mothe Ngai baba twamwĩtĩria thĩba yaku Ngai twarega na roho wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwarika thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ roho mũtheru we twatigĩirwo nĩ Jesu tuĩke mũtũteithia gĩtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ tume tũiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o tũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa itũhagĩra na makĩria na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thank you choir, praise and worship andũ smart. Thank you members nĩ gũkorwo mũrĩ smart na mĩgambo yanyu gũthathaia Ngai wa muoya mwĩke wega. Thank you mũhoithia witũ arĩa twekĩraga nguo ĩmwe tũgĩthiĩ Sunday school twakinya tũkainũka tũkamĩruta guoko igũrũ no mũthĩ nĩ twĩkĩraga na tũtirutaga. Karibu sana
nĩ tondũ wa kiugo wa hau tũkinyĩte. JBLC ndagĩka 5 andũ smart nĩ mathĩkaga. Mwathani Jesu agocwo. Bwana asifiwe. Ndaririkanio nĩ ciama tutikarie muno. Thikũ ici mic nĩ tuĩkĩte an instrument of power. Nega shiftaga opinions. Bwana asifiwe. Ndĩ mũhonoku njĩtagwo Waigwa na andũ a JPLC. Nĩ tũkoretwo haha mahinda maigana ũna tukĩmũririkania wagĩrĩru na gĩtũmi gĩa kuoya kura. Twina mwanya mũhingũre nĩ thirikari through IEBC between the 30th day of March na ũhoro ũcio ũkarĩkĩrĩra mweri 28. Ũguo we are still within that space ya andũ metĩkĩre kwĩregister. Arĩa marakĩenda gũcenjia kura nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte nao magĩcenjie, na nĩgetha twĩke ũrĩa maandĩko ma Ngai moigĩte thĩinĩ wa Matthew 5. Jesu agĩthomithia beatitudes augire gũkenania ateithũrani nĩ gũkorwo nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Rũhonge rũu rwa ũthurithania IEBC mena muoroto wa tũgĩthiĩ gĩthurano makorwo maregistrĩte andũ 28,000,000 totally, give or take andũ arĩa makĩrutĩtwo thĩinĩ wa register ĩyo nĩ itũmi cia gũkorwo meherete thĩ ĩno, kana arĩa mangĩkorwo me incapacitated nĩ ũndũ wa njĩra ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. No nginya arĩa marĩ diaspora, arĩa marutagĩra wĩra mabũrũri matiganĩte, harĩ na muoroto wa kũmakinyĩra na ũgatũma maikie kura mahũthĩrĩte icigo kana facilities cia embassies iria ciĩkuo. Nĩ ngugĩte nĩ tũgũshare slide cigana ũna nĩgetha tũmuonie ũrĩa kũhana, tondũ unless you see the reality rĩngĩ no ũremwo nĩ ku understand nĩkĩĩ kĩratũma tuge nĩ kũrabatara kũgĩe na ũigĩrĩrĩki. Na ndikuga tũcenjie regime tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna ũhoti na ũigĩrĩrĩki wa gũcenjia regime. Slide ya mbere reke tuonio ya Nandi County, and for your information, Nandi nĩkuo mũthamaki wa bũrũri ũyũ umĩte. Iyo ni ambulance ya komire hau tene. That is the state of the health. Na niyo tugire tugwikira umuthi kuu ni Nyeri, na acio cio arauga ekirite mask iyo marerwo mekire mask maita matatu kana mana, tondu surprise cia medical facilities ni nyihu. Uguo aheo mask iyo make sure no amehũthĩra maita matatu kana mana. Kuu na kuone Embu County iyo ni ambulance ati ndĩngĩguthũkĩra mũndũ na ni ya county. Ucio ni ũrĩrĩ wa Kerea, na nĩ ũkuona gwakĩtwo nginya nĩ mbĩa inside that ambulance. Iyo ni Isiara is again in Embu. Gũkũ na kuone na Ikuru nĩ mũkuona hau he kana hau korotetwo nĩ mũguĩ. Kana kau nĩ ka infant nĩ ka newborn, gũtirĩ ũrĩrĩ. Ũguo nyina arendwo ahurũke hau because there is a lot of congestion in the wards. Cio nĩ itanda cia surgery Embu, kũu again nĩ Nandi. Mwathani arogocwo. Ngwendaga ndĩmuonie ũguo, that is just one. Na nĩkĩ gĩatũma JPLC yarie ũhoro wa health, because maũndũ marĩa mahutagia mũndũ wa kawaida ithuĩ twĩ gũkũ mashinani. Warwara nĩ ũthiaga thibitarĩ. Ũthiaga thibitarĩ wĩna expectations atĩ nĩũgũkora ndagĩtarĩ mwega, mũrĩhe, motivated, mũkenu, nĩgetha nake ahote kũdeal na thĩna waku na ume hau wĩ mũtungatĩre na wĩ mũhonu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũhutagia directly rĩrĩa twathura ũthamaki nĩ ũhoro wa gĩthomo, atĩ mwana waku nĩ akũhota gũthiĩ thukuru akore mwarimũ na mwarimũ mũrĩhe na mũrĩhe in time, nĩgetha nake mwarimũ ũcio ahote kũruta ũrimũ thĩinĩ wa mũtwe wa mwana waku na mwana ũcio ahote gũkũra na agatuĩka mũndũ. No rĩrĩa sector icio igĩrĩ particularly ciahutio, mũndũ wa kawaida nĩ ũbatiĩ gwĩciria ũrĩa ũgwĩka, na tondũ constitution ya Kenya ĩtũhete o ũndũ ũmwe, one alternative
ati guthura mundu uria ukwenda na to ni ithuĩ twacaguranire ri na uti uthomaga na ri na tuthomete ri Ngai ni atutongorie. Bwana asifiwe. Ndina ndagika ithano uguo ni njui ni ndigitie igiri njuge bururi uyu witu ndamwirire some time ago kwana gatari tukoragwo ina movie theater. Ni turonile a few weeks ago kuria Nyandarua andu mokaniriire na ni reason imwe njega ya guteithurana ukaigua we ikarathi muthigi wa muthuri wa rugama wengi gakoma ukaigua muthamaki agicamburirwo hau na maundu ma gucokaniria and maundu macio makorwo we are trading on very dangerous matters. Na uyu ti mwaka wote ti constitutionally and legally no riu already turi mwaka wote ti turauma magutaini tukiuma magutaini tugathie ngarari-ini cia barabara ni thondeke tukiuma hau atuika bururi ni mufore muno ni muiye na maundu ma muthemba tocio tukiuma hau kids are being disappearing right left and center. Rekei turingiririe na tuende kuringiriria aria matoete kura moe na rekei tu confirm aria tuete tene ati turiandike na twi register-ini ya wikia wa kura na nigetha Ngai agigatuiga muoyo nginya tukinye hindi iyo tukahota gu participate thiini wa exercise iyo gitiriha. Kwi mwaka wa 2023 mititu itu ni yahingurirwo 2024 to be precise. Mititu itu ni yahingurirwo ringi na ni tuwi thiini wa thino ya Ngai itagwo the planet Earth kwina phenomena itagwo global warming kuria imera icenjetie na maundu makagaruruka. The winters are becoming shorter and hotter. Na gugakorwo ona ndunge predict imera uria cia predictagwo tene tondu wa emission ya kindu gitagwo carbon in the atmosphere na ugatuika kiwa kana uhonia uria tungihota gwikira nigetha tutige kugia na global warming na tige gutu affect. Turonire flooding ire rani Nairobi na thaa ici ni ra witness kundu kungi nginya kundu ta India. Kiria kingituteithia no kuhanda miti na kumenyera mititu itu. Apparently goko gwitu ndona tureka the opposite. Ungithia America gutuikania haria kinari ni murona uria kugethetwo miti hau na gacokaniririo hau soko mujinga Cherengani Hills ndaiguire gugitetwo gwituika ati more than 6,000 hectares ni kugethe miti kundu kuria kundu kungi gutiganite including our own Abadeers. Brethren, ndenda kumwira ta JPRC to twiragwo wiki uria ungika uria ungihota ona ko ni munini. Ni twa isolate ta muthenya wa 17th of May na tukaheo ga space kuria gwitagwo Komaro Primary ithuothe nitugathie ku kuhanda miti. Ungikoneka tafadhali twakwihoya woka na ithue nigetha turute wira ucio ona ko ni muti umwe it will make a difference. Twiguko Nairobi tutikoragwo na space ithue inyu murathimitwo na migunda gicagi ensure ona ku ntwahanda miti na nigetha twike o kaundu kanini karia tungika nake Ngai witu aturathime. We thank God. May the Lord bless you and do you well. Thank you. Thank you. Wana waigwa gututariria maundu mega. Ngai akurathime. Health board. Health board, karibuni. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Njĩtagwo Paul Kinyanjui wa Mwaura. Ndĩrenda studio utuhe advert iyo amwiria health board makinyete. PCEA Society Church, in conjunction with Health Board, invite you to a mega medical camp. Sunday, the 19th of April 2026 at PCEA Society grounds. We shall offer free services including BMI test, blood pressure test, diabetes test, dental consultation, physiotherapy consultation, psychological consultation, nutrition consultations, HPV vaccine for girls aged 10 to 14 years, deworming, eye checkup test, and general consultation.
PSA and lipid profile, that is cholesterol test, will be offered at 500 Kenya shillings. Our partners will be AAR Hospital, Equity Afya, Radiant Hospital, and Optex Eye Center. Know your health status. Protect your wealth. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 baba, ngaremwo nginya ngaga mũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa, ngũngiginyana na andũ aya, hinge matũ ndikamaigue, nginya Utia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku, ngũngiginyana na andũ aya, hinge matũ ndikamaigue, nginya ũrĩ, utia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku, ndũire kĩhingo-inĩ kĩa halũ, haya gateithia nyone gĩa kũrĩa, Bwana asifiwe. Toguo tona adivati atwekirirwo hau umuthi toria twamutangathire niguo twina medical camp na twina services nyingi pio kando na icio ciatangathwo hau kwina ingi na koguo turenda kumukaribisha kana kumwelcome ringi na ringi nigetha services icio ciukite kana andu acio the thibitari cirakinya oro 4-5 mokite ni tondu wa kumuhe utungata ucio na toguo twatangathirwo ni waigwa thibitari iria ingi ni iremetwo ni gukihe andu services no health board ni kimwiciritie na njira nene na koguo take advantage mutiga kireke tukirute wira ucio wothe na mukiage guka nigetha tumuhe services icio koguo ni muthondeke kana mukenie ngoro citu na guka kuheo utungata ucio ni free toguo twatangathirwo hau. We have only 2 or 3 services iria murari hakanya mukanini muno kuringana maybe na reagents iria andu acio marakihuthira, and that is cholesterol
iyo niyo murari hotu 500 na again PSA men take advantage of that tafadhali ni mukiwe the importance of those. And the other one maybe charge kido kenini ni therapy, the Chinese therapy, we also have it. Na koguo ukai nigetha muhe utungata ucio. Twina also the psychiatrist uria ukumuhe uhoro wa meciria mundu angigwe na kaundu karamugia. Twina ndagitari ucio na koguo ugikorwo no wende kumuona nigetha uteithio kaundu kamwe kana twiri kimeciria, we are most welcome. Na services ici ingi ciothe wathie haria ni ukurikia kumenya maria mothe tukiri namo. Koguo Ngai amuteithie mugiuka na nigetha tukiigue ni twaiganira tondu nikio gitumite tubange undu ucio ni undu waku. Bwana asifiwe. Karibuni sana na Mungu awabariki tukiendelea. Amen. God bless you. Thank you Health Board niguo tubangira maundu mega. Ugima wa mwiri niguo tonga uria munene, tondu twina ugima wa mwiri twina utonga wa maundu mothe ni tukuhota gutungata Ngai ona kuruta maundu maria me maitu. Youth, karibuni. Ciamani aragweta ona yo therapy megutwirite mararihia 500 iria marekira guku. Egi magekira kundu kungi kana thibitari ciao. Maybe that one is a different one. Thank you. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Na ithuĩ nĩ youth na otoria mutkio ni tukoragwo na wiki itu na irajia rũcio. Na nĩngwenda our secretary tuthomere the program that we have. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo muhana wegama. No reke thome activities iria twina cio. Saturday no umuthi twina launching ya youth ito, launching of the youth week. Tuthi Monday twina prayer and fasting led by the intercessory team. Tuesday twina debate digital integrity na twina relationship and trending issues. Wednesday twina Bible study and Bible trivia games. Thursday nayo twina groups preparation, praise and worship, dance na drama. Friday nayo twina epic movie night. Saturday nayo twina visit to Kamai Girls Prison, visit Kamete Prison. Saturday nayo twina bike to school edition na tukomeka after our youth Sunday iria tugukorwo nayo. Twamuria na gitio kinene mututekerie ma wiki yoma eno yothe twamuhoya muturekererie ithuĩ ciana cianyu tuke niguo twike ici activities tondu turakirutira wira wa Ngai. Eti tutiraruta wira wa Ngai ni turamuhoya ma mutwĩtĩkĩrie ma moke niguo tutungatĩre Ngai hamwe. Na Mwathani amũrathime muno nĩ ũndũ wa gũtũ-supportĩte muno mũgatũnyitĩrĩra na mahoya na indo cianyu. Mũhuko ũcio na ngoro ĩyo ĩrutaga ma Ngai nĩaramĩona na nĩegũtũrathima hamwe. Thank you. Na mũrathimwo na ũgima wa mwĩrĩ, mũrathimwo na indo, na mũrathimwo na tukona na matu-inĩ hamwe. Tumuhurira iruhi ni Gen Z no wega ku understand. So activities icio ciothe nĩ iria tuharĩrĩirie youth aitu kuma umuthi guthi uguo, na haria nja nĩ tuharĩrĩirie canteen na nĩ turendia tuindo tunini o twa gu support o ayuthi aya. So ũgĩthiĩra hau no ũthiĩ ũkĩrũmaga kanyamũ
hena sausage, hena matumbi na tuindo tungi twi hau. So Ngai amurathime na mwike wega na nitukenete ni uria mutunyitiriire na no turetikia Sunday ni mugatunyitirira wega. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gwĩcia youth nĩ yaria ofici nĩ nene nĩ harĩa service itũ kũrĩa igũrũ no ĩrathi na mbere. Rĩu twaikũrũka na secretary na youth pastor to tũtingĩrũgamia service. Si ni kweli? Niĩ no nyende ũgeithie neighbor mwĩre ta mũgeithio mwĩre woi nĩ tũteithie wana youth. Mwĩre woi nĩ tũteithie wana youth. Mwathani arogocwo. Angĩ me moko-inĩ ma aciari. No igua secretary nĩ auga tũhe rũtha. Please, reke tũmahe rũtha nĩguo wiki yao yagĩrĩre. Bwana asifiwe. On Sunday, tondũ tũgakona fundraise njega. Please, ũka na kĩndũ kĩega. Tondũ youth from youth marĩkia level ĩrĩa mararĩkia mokaga gũkũ na ndeto ĩkagĩrĩra. Bwana asifiwe. Na no nyende muno muno one of the days mundu akeiaga kanitha yo ya youth, it is a service like any other na ina maundu mothe. Sini baraka. So let us support our youth na Ngai nĩ kumwĩka maundu mega. Then after fundraise nĩ tugakorwo na ihinda rĩega nao twarĩkia fundraise on Sunday. Kwoguo korwo wina mwana youth gwaku ukamwĩtĩkĩria na Ngai nĩ akamũrathima. Bwana asifiwe. Onoko ndũrĩagaga sausage, please gũrĩra mũndũ nĩguo tu support wana youth. Si ni kweli? Tere ũcio ũngĩ nĩ ũkũngũrĩraga sausage. May God bless you so much. Thank you patron, thank you pastor, thank you kairetu youth. Nĩ kũmenya gĩkũyũ kĩega ũguo. Nĩ mwega muno muno na gĩkũyũ kĩu gĩaku nĩ kĩega. Ngai amũrathime. Nĩ wega kũrekereria ciana citũ cia youth tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ mangĩthiĩ no aya nĩ methurĩire gũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũramona bara-inĩ magĩka maũndũ maganu na aya Ngai witũ nĩ atũhete. Nĩ wega kũma support, nĩ wega kũmanyitĩra, nĩ wega mũciari kũrekereria mwana waku ũkĩmenya aroka gũtungata Ngai. Women's Guild. Igongona rĩrĩ kũruta ĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ ũrĩa ĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnene na ndinga-inĩ ciaku Ngai ĩtugaca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko maku. Moke haha tuine twi hamwe. All ladies. Ona
Tũgĩthiĩ andũ arĩa othe no nĩ wega Charity, good. Ũngĩarĩria wĩ haha ũguo. Ũkaya Elder Ruth. Elder Ruth. Bwana asifiwe. Mama Mwathani agocwo. Asifiwe Bwana. Thank you nĩ ũndũ wa Ngai. Ngoro yakwa nĩ njega na ndĩ mũhonoki. Mwathani agocwo. Nĩtagwo Ruth na Ngai nĩahonoketie na akamenyerera. Mwathani agocwo. Twarũgama haha tondũ atimia othe tũrathiĩ Judea nĩ tũrathiĩ kũhingũrĩrwo nĩ mchungaji na arũmĩrĩri othe tũrathiĩ ithuothe nĩgetha mũkomĩshonwo na twĩna arĩa othe magũrire itambaya itarĩ hoere tũrathiĩ ithuothe Judea. Wa kerĩ ũngĩndora no coke ũrore our elder itambaya nĩ iciohetwo ũndũ ũmwe. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kwambĩrĩria fashion ĩno nĩ tondũ gĩtambaya gĩkĩ twĩnakĩo nĩ gĩkobetio mũno. Tiguo rĩu gũtiramenyeka nĩma kana nĩma. Rĩu kuma igũrũ gĩtambaya tũrĩohaga awaĩro ndohete na no gĩthaka ithe ti kĩega. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩrutaga tondũ guoko kũramenyerete ũguo ũngĩ no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ agũtũma tũmenye muohere ũrĩkũ rũcio tũcemanie na twĩna lunch arĩa othe tũrathiĩ. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Barikiweni sana. Thank you so much Gild. Nĩ hau mwatũkinyia. Ngai wa moyo mũrathime. Mahinda maya tũgwĩta kwaya nĩgetha tũhingĩre.
choir nĩ tũmahũrĩre iruhĩ rwega. Thank you choir. Nĩ kũgoca Ngai na mĩgambo mĩega ũguo. Ngai wa moya mũrathime na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Mahinda maya tũkũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Margaret. Rehei ciana nĩgetha ihoerwo. Rehei ciana nĩgetha ihoerwo. Twana o twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo a Jesu magĩtũgiria na Jesu akĩmakani nake akĩrama nyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri maingĩ tũtayanĩtwo ũguo. Rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Rũgamai tũhoere ciana. Tunaomba. Baba mwega na mũthingu tũroka mbere yaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩgũcokeria ngatho Jehova tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Thengio Jehova nĩ ũndũ ũguo tũkĩririe nĩ watũrehe Mwathani ona ciana ici ciatuĩka cia kũrehwo gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩguo ciigue kiugo gĩaku Ngai. Tũroiga nĩ thengio Mwathani ũndũ wa mahinda marĩa kuma rĩrĩa mahingire cukuru ona iria cina aciari ao Jehova nĩ tũkuonete ũmamenyereire ona ũmahete thayũ Jehova Ngai. Baba mwega ona magakorwo mena ũgima wa mwĩrĩ gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twagũtĩĩa ona rĩrĩa aciari aya maroraga. Nĩ twagũtĩĩa ona nĩ arimũ arĩa macoka gũcioya Sunday school magacithomithia Ngai. Baba mwega nĩ twĩna maitũ me thibitarĩ ona nĩ tũmaramarehe mbere yaku Ngai atĩ ithuĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire nĩguo tũgĩe ihinda rĩa gũka gũkũ Ngai. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire nĩguo tũgĩe na aciari marahota kũrehe ciana Ngai. No nĩ hinya waku na wendo waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ tũiga nĩ thengio Ngai. Tũgĩtĩkia nĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyerera ciana ici Ngai o kinya mahinda marĩa imwe igũtuĩka cia gũgacoka cukuru Ngai. Baba mwega nacio iria ithibitarĩ Mwathani nĩ tũraciĩtĩria hinya waku Ngai. Tũkahoya mandagĩtarĩ marĩa maracithondeka Jehova matuĩke a kũmathondeka nawe nĩwe ũhonagia Ngai. Baba mwega ona twĩna angĩ Mwathani arĩa me streets-inĩ Jehova angĩ nĩ gũteo mateirwo nĩ aciari ao ona angĩ nĩ kũrema magatuĩka gũthiĩ gũikara kuo Ngai. Nĩ tũragwĩtĩra Jehova ciana icio ũgĩtuĩka wa gũcicokanĩrĩria iria ina aciari ituĩke cia gũinũka mĩciĩ-inĩ Ngai. Jehova Baba mwega na arĩa matete ao matuĩke a kũmoya Mwathani nĩ gũkorwo nĩ tũĩ kĩheo nĩwe ũheanaga na mwana nĩ kĩheo Ngai. Nĩ twakorwo thiĩ na mbere na gũtuĩka wega Ngai. Tũkaona aciari ao tuĩke wa kũmamenyerera kũrĩa guothe mathũkũmaga Ngai tuĩke wa kũmarathimĩra moko mao Ngai. Jehova na warimũ makĩmaruta no twametĩria hinya Ngai. Wĩra mũritũ marutaga Ngai marathime Jehova no monekagĩre gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twerekerekia harĩ we Ngai atĩ Baba mwega ciana ici nĩ tũimwe nĩ ibatarĩte gũgacoka cukuru nĩ kũrendekana school fees Ngai. Baba mwega na tondũ nĩwe ũheanaga nĩwe tweta Mwathani ũtuĩke wa gũtuonekanĩra tũrathimĩra moko maitũ tũrathimĩra mawĩra kũrĩa tũrutaga Ngai nĩguo Jehova tũhote kũrera ciana ici citũ Ngai ikoĩ na igwĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ twagũtĩĩa nĩ twaiga nĩ thengio Ngai tũkĩmenya nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũrathima nĩ gũthiĩ na mbere na kũmamenyerera twametĩria hinya waku Ngai twahetĩria aciari hinya waku Ngai mahote kũmarora wega Ngai na kũmamenyagĩrĩra Ngai. Nĩ tũĩ nĩ Jehova gwĩthũ nyingĩ tũkĩmenya nake Mwathani matigagĩrwo andũ a kũmarora Ngai no nĩ tondũ wĩ hinya nĩwe tweta Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmagita na kũmatongoragia Jesu mwega. Nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũgatha nĩ tũiga wĩ Ngai thireme na gũtuĩka wega thireme na gũtũrathima na gũtũteithia tũhote kũrehe ciana nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ twaiga wĩ Ngai na twaiga gũtirĩ ũngĩ Baba nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you Elder Ruth nĩ gũtũtongoria hau. Aciari arĩa ciana ingĩhota gũthiĩ Sunday school please matwarei nĩgetha mathiĩ makarutĩrwo kũrĩa maraigua maũndũ marĩa mekũnyita. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwanĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ na Elder Jane Mũhiũ. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwathani akumio kanitha. Muthenya mwega, Mwathani atũrathimĩte na mbura wa mwanya tukamũcokeria ngatho.
na handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ, the chairman na council of elders, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nyuothe tũigue tũrĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani, na makĩria nĩ ngwenda gũtambũra ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Wageni wetu tũrũgame tũhote kũmũnyita ũgeni. Yes, twĩna mũgeni witũ haha, deacons. Tuna mwingine pale. Kwaya tusimame tukaribishe wageni wetu. Karibuni sana wageni wetu, tuigue tuli nyumba-inĩ ya baba. Matangatho maitũ mahana to kuma metha-inĩ ya Women's Guild, rĩtoguo matũtarĩria haha, nĩ maratũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ladies fellowship kũrĩa Judea, na koguo all the ladies you are invited kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kũrĩ PCMF ni maratũririkania atĩ fellowship yao ya thuri ni Thursdays mathaa ma hwaĩ-inĩ. Christian education nao ni maratwĩra atĩ tuition na mentorship program no ĩrathiĩ na mbere. Nayo health board ni twamwĩra no twatangatha haha na tuga ũyũ nĩ mũthenya witũ wa medical camp, na koguo ithuothe ni turorio na gĩtĩo tũthiĩ kũrĩa irathi-inĩ, ndagĩtarĩ aitũ marĩ kũu na tũtuĩke a gũteithĩka. Ndĩna marũa marĩ haha na nĩ ngũmathoma o ta ũrĩa mandĩkĩtwo, na ngwambĩrĩria na maya ma a free medical camp. Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. On behalf of Fadam Hospital, we are pleased to inform you and your entire congregation to our upcoming dental clinic scheduled on 25th April starting at 9 a.m. at our Umoja branch, Umoja Inako, near Unity Primary. To all Umoja Wedani housing members, notice of AGM. Notice is hereby given that Umoja Wedani Housing Cooperative Society, they shall hold on the 14th annual general meeting on Saturday, 25th April 2026 at PCA Sociani Church from 8 a.m. You are all invited. To all congregations, Tasia Church dedication. Receive Christian greetings, and this is to inform all members that PCA Tasia Church will be dedicated on 3rd May 2026 starting at 9 a.m. We do not just dedicate building, we dedicate ourselves to the service of God. Those expected to attend are here below. Number 1, all elders. Number 2, 5 group officials at parish level. Number 3, congregations, choirs. And you all living stones that God is building into his spiritual temple. That is a quote from the book of 1 Peter 2:5. Yours faithfully, Elder Joseph Gujiri.
nĩ tũrĩ na kandi haha. Twĩna kandi yumĩte kũrĩ mwarimũ witũ wa Sunday school, Teacher Amos na mũtumia wake, na angĩkorwo marĩ ha gũkũ no ndĩmorie marũgame nĩgetha thome message yao ya ngatho. Yes, marĩ harĩa tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ maratũcokeria ngatho na nĩ maratwĩra atĩ we the family of Mr. and Mrs. Amos Wachira Muthe, writing with our hearts full of mass gratitude for the support you accorded us during the preparation and our wedding day. May the Lord bless you abundantly from riches in heaven. The Lord bless you all. Masheni motule namo na tumahigie na tumahoere marĩa marabatara kũhoerwo. The Lord bless you. Thank you, Eda Jane, nĩ gũtwanĩrĩra wega ũguo. Ngai wa muoyo akũrathime. Mahinda maya tukireki nĩgetha tuigue mathomo maitũ merĩ magĩthomwo. Rĩa mbere nĩ John Kimani, rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ Gladys Mwangi. Karibuni athomi aitũ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene kwambĩrĩria 1 nginya mũhari wa 12. Arĩa mateithagĩrĩrio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba 539. Na angĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Amoabi ona ciana cia Amoni irĩ hamwe na Amoni amwe aingĩ igĩgĩthiĩ gũkĩrĩra Jehoshafatu ihũrane mbara nake. Hagĩgĩthiĩ andũ amwe makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria o kũu Suriata gĩgĩgũkĩrĩre, na atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩ Hazazoni Tamaru na nokuo Enigedi. Nake Jehoshafatu agĩgĩtigĩra agĩitĩka kũrongoria Jehova nĩguo aheo kĩrĩra nĩwe. Akĩhunjanĩria ũhoro kũu Juda o guothe wa atĩ mehinge kũrĩa irio. Nao a Juda magĩkĩũngana othe hamwe na getha macarie ũteithio wa Jehova. Macarie ũteithio he Jehova. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ andũ makiuma matũũra mothe ma Juda nĩguo makarongorie Jehova. Nake Jehoshafatu akĩrũgama kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Juda na Jerusalem o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ mbere ya nja ĩrĩa ya mũthondekano. Nake akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa maithe maitũ, githĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩ kũu igũrũ? Ningĩ-rĩ, githĩ we tiwe wathaga mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ? Hinya na ũhoti imoko-inĩ maku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, githĩ ndwaingatire andũ a matũũra bũrũri-inĩ ũyũ mehere mbere ya andũ aku a Isiraeli, na ũkĩhe mbeũ ya Ibrahim mũrataguo ũtuĩke wayo tene na tene, nao magĩkĩũtũũra, na rĩu nĩ magwakĩire handũ hamwe hetanĩtio na rĩtwa rĩaku, makiugaga atĩrĩ, ũũru ũngĩgatũkora-rĩ, ona wĩna rũhiũ rwa njora kana wa mũrimũ kana wa ng'aragu, tũkarũgama o gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ona mbere yaku, nĩ gũkorwo rĩtwa rĩaku rĩtũire rĩkumagĩrio nyũmba-inĩ ĩno.
na nĩtũgagũkaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna maitũ, nawe nĩ ũgatũigua ũtũhonokie. Na rĩu tarora wone ũhoro wa ciana cia Amoni na cia Maombi na cia andũ arĩa matũũraga kĩrĩma gĩa Seiru, o acio we ũtarekire Aisiraeli macitharĩkire hĩndĩ ĩrĩa moimaga bũrũri wa Misiri, no nĩ kũgarũrũka magarũrũkire magĩtigana nacio na matiacininire. Na rora wone mũhera ũrĩa megũcũnga atĩ nĩgũka megũka gũtũingata matũrute na hinya kũndũ kũrĩa wĩgwatĩire gũgatuĩka gwaku, ona gũkũ ũtũhete gũgatuĩka igai ritũ. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Mwathani, na ithoma no rĩgũthiĩ na mbere. Ũcio kũmũthomagĩra etagwo Kĩmani wa Maina, mũthuri mũhonoku na mũrekere mehia nĩ Mwathani. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20, tũgũthiĩ na mbere akinyia 11, tũgũthiĩ na mbere kuma 12 nginya 24. Second Chronicles 20:12 to 24. Atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, githĩ ndũkũmacirithia, nĩgũkorwo ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũhũrana na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩhĩte ũũ, gĩũkĩte kũhũrana na ithuĩ, ona kana tũkamenya ũrĩa tũngĩka. No rĩrĩ, maitho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie. Nao Ajuda othe magĩkĩrũgama mbere ya Jehova, me hamwe na twana twao tũrĩa tũnini na atumia ao na ciana ciao iria ingĩ. 14. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Roho wa Jehova agĩkora Jehazieli mũrũ wa Zekaria na Benaia na Jieli na Matania Mũlawi wa arĩa Asafu, agĩkĩgĩa nake arĩ o kũu kĩũngano-inĩ kĩu. Nake Jehazieli ũcio agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ othe a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, onawe mũthamaki ũyũ Jehoshafatu, ta thikĩrĩria. Jehova aramwĩra ũũ, tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ, nĩgũkorwo mbara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa, no nĩ Ngai. Rũciũ rokai gũikũrũka mũkahũrane nakĩo, na atĩrĩrĩ, kĩrabatĩra njĩra ya ihaicĩro-inĩ rĩa Zizu, na nĩmũgakĩona mũthia-inĩ wa gĩtuamba kĩrĩa kĩng'etheire werũ wa Jerueli. 17. Ningĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ a Juda na andũ a Jerusalemu, mũtikagĩe na bata wa kũrũa mbara ĩyo, no mũgũikara oro ũguo mwĩnunĩte, muone ũrĩa Jehova ekũmũhonokia. Tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake, rũciũ rokai gũthiĩ kũhũrana nao, nĩgũkorwo Jehova e hamwe na inyuĩ. Nake Jehoshafatu akĩinamia mũtwe, agĩturumithia ũthiũ thĩ, na Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu magĩkĩgũithia thĩ mbere ya Jehova, makĩmũhoya mainamĩrĩire. 19. Nao Alawii, o arĩa a ciana cia Akohathu ona ciana cia Akora, makĩrũgama nĩguo magoce Jehova Ngai wa Isiraeli, manĩrĩire na mĩgambo mĩnene mũno. Nao makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatirie gũthiĩ na mbere, Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria inyuĩ a Juda, ona inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Jerusalemu, ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu, na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Ningĩ ĩtĩkiai anabii yake, na nĩ mũgũtũũra mũgacĩire.
21 na rĩrĩ arĩkia gũtarana na andũ-rĩ agĩcoka agĩthura andũ amwe a kũinĩra Jehova nyĩmbo na kũmũgatha megemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru nĩguo matongorie athigari aita makiuga atĩrĩ gathai Jehova nĩ ũndũ tha ciake itũũraga tene na tene na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũina ona kũgatha Ngai-rĩ Jehova akĩiga andũ a gũikara moheire ciana cia Amon na cia Moabi na ona andũ acio matũũraga kĩrĩma-inĩ gĩa Seiru arĩa mokĩte kũhũrana na Juda nao magĩtorio 23 nĩ gũkorwo ciana cia Amon na cia Moabi nĩ ciarahũkĩire nĩguo igokĩrĩre andũ arĩa matũũraga Seiru na nĩgetha imorage imanine o kũmanina biũ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ciarĩkirie kũnina andũ acio matũũraga Seiru ikĩgwata kũnina nacio nyene o mũndũ akĩũraga o mũndũ ũrĩa ũngĩ 24 na nĩyo ya mũico na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa a Juda makinyire handũ harĩa hakĩtwo mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ arangĩri o kũu werũ-inĩ magĩcũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu kĩa andũ makĩona atĩ no ciimba theri igwĩte thĩ no gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe wahonokete. Mwathani arathime mathoma maitũ merĩ niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Njeri wa Mwangi. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia ngoro yakwa. Thank you muno athomi aitũ nĩ gũthoma wega ũguo Gĩkũyũ kĩega twanyita wega na twaigua. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũgatha Ngai na rwĩmbo rwa guharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha Ngai atũtungate ũrĩa endete gũtũtungata ũmũthĩ. Jetagwo Erastus Gare na nĩngenetio nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ahonoketie nĩ anjĩtĩte na agatuĩka wa kũndũria o ũrĩithio-inĩ ũcio mwega o ũrĩithio-inĩ ũcio amenyereire ngoro yakwa ĩgakĩrirĩria o gũikara hakuhĩ nake na ngerirĩria makĩria gũkinya nginyo icio ciake tondũ nĩ anjĩrĩte hamwe nani. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai makũnjarageria thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4 kamuhari ga 13 gakamũnjĩra atĩ tondũ no hote gwĩka maũndũ mothe kũgerera ũrĩa ũheaga hinya na nĩwe Jesu Kristo. Nĩndĩrakĩrutanĩria mũno gũtwarana hamwe nake na nĩgetha thiĩ na mbere akĩheaga hinya na niĩ thiĩ na mbere gũkorwo ndĩ mũrutwo wake mwana wake na nĩgetha andathime. Nyumĩte parish ya Kamete Ridge Parish ĩyo ĩ thĩinĩ wa Ruiru Presbytery no gũciarwo njairwo kũndũ gĩtagwo Mũkũrwa-inĩ
ngire na gikeno ni guka gikaro giki na ni njukire na family yakwa yothe ni nguria my wife arugame nigetha akigeithie kanitha ciana ire nja. Amen. Rekei tuhoe. Ithe witũ we Ngai mwene hinya wothe tukwenda kwirekereria moko-inĩ maku o tha-inĩ ũcio ciaku Ngai. Tukire haha Mwathani nigetha tũrĩithio nĩ we Ngai. Ĩtĩkĩra kũrĩithia ngoro citũ Mũthamaki Ngai. Ngoro citũ nĩ tũhũtĩte Mwathani, ona nĩ tũkũnyoteire mũno Mwathani mwega Ngai. Tũrakĩhoya Roho waku atawale. Roho waku arĩ hamwe na ithuĩ Mũthamaki mwega. Ngoro citũ nĩ ikũhũna. Roho waku arĩ hamwe na ithuĩ Mũthamaki mwega Ngai. Ngoro citũ nĩ ikũgĩa na gĩkeno. Tukenda Mwathani Ithe witũ Ngai ũngĩtuĩka wa gũtake over service ĩno Mwathani, ũrĩa Mwathani wanjanĩrĩria na ithuĩ Mũthamaki mwega. Ona rĩhinda rĩrĩ Mwathani tũgũkira ki Ngai twarĩrio nĩwe Mũthamaki mwega kũgera kiugo gĩaku na kũgerania ndungata yaku Mwathani mwega. Tũrakĩhoya Mwathani ũhũthĩre Mũthamaki nigetha nduĩke kĩndũ gĩkũhũthĩka wĩra-inĩ waku, na nigetha ndungata ciaku Mwathani Baba cingĩinũka Mwathani rathimĩtwo nĩwe Ngai, ona itungatĩrĩtwo nĩwe Mũthamaki mwega Baba. Tukenda kũregana na heho ciothe cia ngoma iria cianoka kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere, ona matarania marĩa Mwathani manoka makagiria to concentrate na kiugo gĩaku Ngai. Tugakĩhoya Mũthamaki uwepo waku Ngai utake over Mũthamaki mwega, kabĩrĩria Mwathani na kĩrĩkĩrĩro, na ona twarĩkia tũrĩ thĩinĩ waku no tũrĩkwambararia na no tũrĩkũgoca. Maya nĩ mahoya ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kiugo kĩa Ngai rĩrĩa gĩũkaga nĩgetha gĩtũkuhĩrĩrie harĩ Mwathani, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire o ithuothe tũngane haha. Tondũ rĩrĩa kiugo kĩa Mwathani kĩratwarĩria gĩtũkuhagĩrĩria mũno harĩ we arĩ we mũtũmbi, tondũ Ngai witũ nĩwe watũmbire. Na rĩrĩa kiugo kĩa Mwathani ndwarĩrio nĩkĩo nĩgũtũtwaraga hakuhĩ mũno harĩ the source arĩ Ngai ũrĩa watũmbire. Bwana asifiwe. Na gĩtũtwaraga hakuhĩ mũno harĩ wendo wake, ona harĩ mĩbango yake, ona harĩ wendi wake. Na hakĩrĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kanitha o kwĩrekereria he Ngai wĩra Mwathani akwarĩrie nigetha ũinũke warĩirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Tondũ ũkire haha nigetha ũtungatwo nĩ Mwathani, nake Ngai arĩ hamwe na ithuĩ tũtirĩ ithuike. Ndĩrakenio nĩ thimu yanyu ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩraria ũhoro wa the divine pillar, na nĩ njũĩ nĩ mwarĩirie ũhoro wayo ona ĩrauncagwo rĩrĩa mwanjagia mwaka, ũhoro ũrĩa wa Ngai atongoririe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩa ndĩrathomaga ũhoro wa thimu ĩyo nĩ ĩranjaragĩria na ũhoro mũnene, nĩ ĩranjaragĩria kanyoni ũrĩa Ngai atwendete na ũrĩa Ngai arĩ wa wendo mũingĩ kũrĩ arĩa othe mamwendete. Atĩ ciana ici cia Isiraeli matukũ marĩa ciatũũrire werũ-inĩ, ngarora ũrĩa matongoririo nĩ Ngai, nguo ciao itiatarũkire, iratũ ciao itiathirire, ũndũ ũcio warĩ wa magegania. Atĩ mũthenya nĩ matongoragio nĩ itu na ũtukũ magatongorio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki. Na rĩrĩa ndĩraroraga wendo wa Ngai, ndĩraroraga ũrĩa Ngai amapreservaga matikanae gũthirĩra werũ-inĩ. Atĩ ũtukũ kũrĩa werũ-inĩ gwakoragwo gwĩ kũndũ kũhehu mũno, arĩa manathiĩ desert-inĩ hihi mana experience. Ũtukũ nĩ kũndũ kũhehu mũno na no freeze, no Ngai ndangĩetĩkĩrire ciana ciake ifreezere werũ-inĩ. Na kũu gĩtugĩ kĩa mwaki ona thengia wa kũmatongoria nĩkĩo maheaga ũrugarĩ kũu werũ-inĩ. Ngona wendo wa Ngai atĩ ndangĩarekire andũ aya maume Misiri moke mathirĩre werũ-inĩ. Ngacoka ngona mũthenya ona thengia itu rĩu nĩrĩamonagia njĩra harĩ ũndũ ũngĩ itu rĩu rĩekaga. Werũ-inĩ nĩ gũkoragwo gwĩ kũhiũ mũno, tondũ temperature nĩ ikoragwo irĩ igũrũ mũno, no Ngai ndangĩarekire mamelt werũ-inĩ. Nĩ amahumbagĩra na itu rĩu na nĩgetha riũa rĩtikamacine mathire. Ngakĩona wega wa Ngai, wendo wa Ngai ũtũtungatagĩra nĩ Ngai ũtwendete na wendo mũnene mũno, wendo ũtangĩtarĩrĩka. Ũyũ warutire mwana wake wa mũmwe atarorire ruo
atarorire kunyarireka no akiuga ni kavoke athire ni undu wakwa na ni undu waku. Bwana asifiwe. Tutire Ngai ungi ta uyu utwendete o hamwe na thimu yo ndirenda kwaria uhoro wa riria when you don't know what to do, kana hindi iria wakinya warigwo ni atia ungika, hindi iria wakinya muico waku, hindi iria wakinya warigwo ni uthie igitherero kana ni uthie luguru. Mathoma maria twathoma thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene wa keri 21 nginya 24 no ri ciugo igututongoragia ona iria tuhe anja ya ni atia ungika riria warigwo ni atia ogwika. Riria ungikorwo kinyete muico mundu wetwo Vita ni aratwariria thiini wa maandiko maria matutongoririe thiini wa Vita wa mbere 5:7 ikoiga atiriri nengera Ngai mathina maku mothe kana tigira Ngai maruo maku mothe tondu we ni aturumbuyagia. Bwana asifiwe. Biblia araria wega ikoiga tigira Ngai kana nengera Ngai. Gutire handu Biblia araria ikoiga nengera murata waku mathina maku. Gutire handu Biblia araria ikoiga nengera andu anyu mathina maku. Ona gutire handu Biblia araria ikoiga aya magukuhiririe muno manengere mitagioko yaku kana maurito maku. Maandiko mararia wega clearly ati tigira Ngai kana nengera Ngai mathina maku mothe tondu we ni ari kurumbuyagia. Bwana asifiwe. Mathoma macio twathoma ri maratwariria uhoro wa ciana cia Israeli ni tondu rimwe mathina ni mokaga taria maria makorire ciana ici cia Israeli. Na ni morona ithu akristiano rimwe na rimwe ni tukoragwo ni moritu tondu muturire uyu ukoragwo ire mathina na mathina maria tucemanagia namo mamwe ni maria twirehagira twita mundu tondu kuri mathina we ungirehera ni kuri mathina ithuĩ twitwaragirira kuri mo na ni kuri mathina mokaga tondu ni manisha kana maundu maria maria thiini wa muhuro uyu wa riũa. No Ngai ni arenda undu umwe miaraho ino miega ati tumucuthiririe ari owe regardless ya mathina maria tungikorwo twinamo. Bwana asifiwe. Regardless ya morito maria tungikorwo twinamo ona regardless ya challenges iria tungikorwo twinacio Mwathani miaraho ino miega ni aratwita nigetha tumucuthiririe. Ciana cia Israeli igikorwo ni mbuto nene na maandiko niguo moiga ati thutha wa ucio mbuto cia ita cia Moabi na cia Amoni inyitanĩire na hamwe cia na iria ingĩ igiũkĩrĩra Juda. Juda yatongoragio ni muthamaki wetagwo Jehoshafatu na Israeli ni makinyĩte handu makahuka maita merĩ makagĩa na Israeli ya na rũgongo na niyo yetagwo the northern kingdom ĩrĩa yatongoragio ni Ahabu uria wathiĩte na njĩra itarĩ njega ahikia mũndũ mũtumia wake Jezebel. Na ĩno ya kĩanda niyo yatongoragio ni Jehoshafatu. Na maandiko matwĩra atĩrĩrĩ ati gũgĩkinya hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa ũthamaki wa Jehoshafatu gũkĩgĩa na thĩna na gũkĩgĩa na ũritũ. No Jehoshafatu nĩ akinyĩte na nginyo cia Ngai. Kwoguo Jehoshafatu ni atumite uthamaki wake ugacire wega nake Ngai agatuma uthamaki wa Jehoshafatu utuike well established thiini wa the southern kingdom. Na hindi gugikinya hindi imwe ati mothamaki maria mamarigicĩirie makienda kumatharĩkĩra. Bwana asifiwe. Magiuka makimokĩrĩra magiuka makihũrana na Jehoshafatu. No ari undu Jehoshafatu arenda gutuonia uhoro wa gucuthiriria Ngai na uhoro wa kwihoka Ngai riria tutaramenya uria tungika. Bwana asifiwe. Jehoshafatu arenda gutuonia maundu maingi mate gatagata-inĩ ka moritu gatagata-inĩ ka mathina. There is a solution for the way out. Kana gatagata-inĩ ka undu ucio hena solution, hena anja na jeho niyo turaririo ha muthenya umuthi.
Undu wa mbere Jehoshaphat araturuta ri ni arenda gutwira atiriri mathina maitu that we may face them with faith. Bwana asifiwe. Ati tukabiliana na moritũ marĩa tũracemania namo kana tũrũgame wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũngĩthoma kamwari ga 3 nginya ga 5 nĩ tũrona ũhoro wa Jehoshaphat maũndũ marĩa ekire. Na kanitha reke ndĩmwĩre, sometimes we try to ignore troubles. Na nĩ tũgeragia kũignore mathĩna rĩrĩa maroka na tũkageria kũma-avoid. No matwageria kũma-avoid no marĩũka. Bwana asifiwe. Ona twageria kũma-avoid rĩmwe no tũrĩkorererwo nĩ moritũ. Na nĩkĩo Jehoshaphat arenda gũtwĩra kũgera kiugo gĩkĩ, that we may face our troubles with faith and faith in God. Thĩinĩ wa wĩtĩkio harĩ Ngai. Jehoshaphat ũrĩa ekire nĩ gwĩtĩkia Ngai. Na akĩgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Nĩgetha ahote kũrũa mbara ĩyo. Nĩamenyaga mbara ĩrĩa ararũa ĩyo ndamĩhota arĩ wike. Na angĩkorwo still nĩ kũrĩ mũndũ ũhoro wa mathĩna nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Daudi thĩinĩ wa Thaburi 121 nĩ arĩtie koiga atĩrĩrĩ, nĩ gũtira maitho makwa na igũrũ o kũrĩa irĩma-inĩ ũteithio wakwa ngiuma kũ. Ũteithio wakwa no wonekire kwĩ Jehova. Bwana asifiwe. Mahinda marĩa tũkinyĩte kanitha kana mahinda marĩa tũrĩ, ũteithio witũ na bũrũri no wonekire o harĩ Jehova. Ũteithio waku as an individual no wonekire o harĩ Jehova. Ũteithio waku ndũrĩ moko-inĩ ma arata aku. Ũteithio waku ndũrĩ handũ hangĩ o hothe no wonekire o harĩ Mwathani. Jehoshaphat akĩigua riboti atĩ rĩu mbũtũ nene nĩ yũkĩte, na yũkĩte nĩgetha ĩmũtharĩkĩre na nĩgetha ĩtuĩke ya kũhũrana hamwe nake. Jehoshaphat nĩ mũthamaki, na mũthamaki hingo ciothe nĩ arĩ thigari ciake, na mũthamaki hingo ciothe nĩ arĩ mbũtũ na matharaita. Nĩ marĩ na mbarathi cia mbara na ngari cia mbara. Mũthamaki aikaraga eiguĩte hingo ciothe. Na koguo Jehoshaphat nĩ ngwĩciria arĩ na mbũtũ nene arĩ mũthamaki. Na koguo Jehoshaphat arĩ na kĩhoto gĩa gwĩta generals ake kana anene ake a thigari, na nĩgetha oke ama-consult amorie rĩu mbara ĩno rĩ mũkwenda tũmĩrũe atĩa, rĩu mbara ĩno rĩ mũkwenda tũmĩanjie atĩa. Jehoshaphat nĩ angĩekire maũndũ macio. No instead ya Jehoshaphat gwĩka maũndũ macio, he chose to consult God. Bwana asifiwe. Ũrĩa ekire nĩ gũconsult Ngai. Athire harĩ Mwathani kũmũria ngwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo Jehoshaphat athamakaga, yarĩ o kĩhinda kĩrĩa nake ithe akoretwo athamaka. Na koguo nake ithe nĩ athiĩte na nginyo cia Mwathani. Na nĩ ambĩte Jehoshaphat akona rĩrĩa rĩothe ithe arehoka Ngai, ũhotani nĩ wonekanaga. Na rĩrĩa hihi etongoria nĩ mahotagwo. Na koguo Jehoshaphat akĩmenya onake akwĩhoka Mwathani. Tondũ harĩa hothe onaga ithe hoka Mwathani nĩ agĩaga na ũhotani. Na rĩu kanitha wa Ngai, Jehoshaphat agĩkĩgĩa na ũndũ wa kwĩhoka Mwathani. Akĩgĩa na ũhoro wa gũthiĩ na gũciki Ngai. Na kamũhari ga 3 nĩko twathomerwo atĩ nake Jehoshaphat nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra akĩhoya Mwathani nĩguo amuonie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ maita maigana wanetongoria we, nĩ maita maigana wanacemania na ũndũ mũritũ na ũkaga gũconsult Ngai, ũgeciria nĩ ũgwĩtongoria nĩ ũndũ ũrĩa ũracorete ira na gũkaingĩrana. Nĩ maita maigana twanaga kũmathia kĩrĩra harĩ Ngai. Nĩ maita maigana twanahotwo mbara-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtwara. Bwana asifiwe. Nĩ maita maigana twanakorwo twĩ casualty, twaga gũkorwo tũrĩ victors thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtongoria. Jehoshaphat akĩona athiĩ harĩa mbara-inĩ arĩ wiki nĩ agũtorio. Ũrĩa ekire nĩ gũtuĩria kĩrĩra harĩ Mwathani.
It is high time for us to consult Ngai. It is high time for us kanitha wa Ngai twira mwathani ne tukugia na wetikio thiini waku mwathani ona tugia na horo wa kwenyihia hare mwathani. Jehoshaphat ageta Israeli yothe akimera ne ihinda riu tuthie maruine na tuhoe. Agicoka agiathana ati andu othe mehinge kuria irio bururi wothe wa Juda nigetha mamathie Ngai, nigetha makorwo mena muorotoro umwe wa go seek the might of God. Bwana asifiwe. Jehoshaphat ni amenyaga akamenya atiriri, ni amenyete horo wa ita riu ria rigana na ria rihana, na ni amenyete we onake capability yake, no ni amenyaga ni hari murui para munene, na ni amenyaga ni hari muthamaki wa thamaki, ni amenyaga ni hari angita okia muhotanire na muruirire. Ni kuri muthamaki wa thamaki, the Lion of Judah, that is Jesus Christ. Na niwe we hamwe na ithuĩ na ni aratwĩra he is available for us. Aratwĩra ndĩ hamwe na inyuĩ provided you are available for me. Na niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ nĩgetha ndĩmũrũĩrĩre. Arabatara tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩgetha tũthiĩ he mwathani tũmũũrie mwathani ũhoro wanakinya haha Ngai rĩ hathiaga atĩa, ũhoro wanakinya haha mwathani rĩ haha ngwĩka atĩa, ũreri wanakinya haha Ngai rĩ ciana itiranjigua rĩ nĩ ciagire wathĩki rĩ ngwĩka atĩa, mũciĩ ũrĩ gũkinya haha mwathani rĩ haha hathiaga atĩa. Ngai nĩ arabatara that you may go unto his presence na nĩgetha ũkamũconsult. Bwana asifiwe. Na nĩgetha nake akwarĩrie akwĩre ũrĩa ũgwĩka. Pale no ndĩrarũona style, pale no ndĩrarũona matharaita, pale no ndĩrarũona gũconsult Ngai thĩinĩ wa wĩtĩkio. Tondũ rĩrĩa wagĩa na wĩtĩkio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wagĩa na ũhoro wa kwarĩria Ngai, na warĩria na ũhoro wa kũũria Ngai mwathani haha hathiaga atĩa, Ngai nĩ agũkũhe direction. Ũhoro wa gũconsult Ngai nĩ kwĩra mwathani rĩu ndĩ haha Ngai, rĩu mwaranĩria na Ngai ta ũrĩa waranagĩria na mũrata waku. Tondũ Ngai ndarenda it's not complicated. Kũhoya Ngai na kwaranĩria na Ngai, it is not a complicated thing. No to ũrĩa twaranagĩria nawe, na ũguo gũthiĩ harĩ Ngai rĩu wĩra mwathani rĩu baba rĩu nĩ ndoka Ngai, na rĩu mwathani ũyũ no ũĩ ngoro yakwa ũrĩa ĩtariĩ, no ũĩ hinya wakwa ũrĩa ũhana Ngai, no ũĩ maũndũ marĩa marĩ mbere rĩu mwathani, no ũĩ pale no ũrĩa tariĩ Ngai. Rĩu mwathani haha rĩ ngwĩka atĩa mwathani, na waga kũndeithia rĩ ndirĩ na ũteithio ũngĩ mwathani. Kanitha nĩ tũretwo nĩ mwathani nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio. O thĩinĩ wa maandĩko macio thĩinĩ wa chapter 7 kamweri ga 14 no maandĩko matwĩraga atĩ andũ akwa othe arĩa metanĩtio na niĩ mangĩkenyihia na macoke mahoe na methe ũthiũ wakwa na matigane na mehia nĩngamaigua ndĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Atĩ andũ akwa othe arĩa metanĩtio na niĩ mangĩkenyihia na macoke manjethe na macoke matigane na mehia nĩngamaigua ndĩ igũrũ. Kĩrĩa kĩratũma Ngai age gũtũigua twĩna mehia. Bwana asifiwe. Kĩrĩa kĩratũma twethe Ngai na twage ũthiũ wa mwathani, maandĩko marenda gũtwĩra nĩ twĩhĩtie, na Jehoshaphat ũrĩa ekire nĩ kũgwa harĩ mwathani, ngoro yake ĩnyihĩtie, akĩra andũ mehinge kũrĩa na kũnyua, nĩ metherie, nĩ mahere, nĩ matigane na mehia na nĩgetha Ngai amaigue. Akariuga atĩrĩrĩ, mangĩkenyihia na mahere na niĩ nĩngamaigua na nĩngamahonia, nĩngahonia bũrũri wao. Kaĩ kĩrĩa arenda nĩgetha tũhonerie bũrũri nĩ kanitha ũcoke magomano-inĩ, nĩgetha twĩnyihie, nĩgetha tũhere na twethe ũthiũ wa mwathani. Rĩrĩa mathĩna moka marĩa tũkoragwo twĩnamo maingĩ, be it nĩ mathĩna ma bia financially, be it nĩ mathĩna ma relation mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kana ona mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, kana mathĩna oro mothe, ũndũ ũrĩa ũrabatarania nĩ ũndũ ũrĩa wa mbere twĩkaga, tondũ ũrĩa ũtũmaga tũgĩe na ũhotani kana tũgĩe na kũhotwo nĩ ũrĩa twambaga gwĩka kĩa mbere. Nĩ tũthiaga gũciki Ngai kana tũgeragia kũresolve mathĩna maitũ na hinya witũ na ũũgĩ witũ. Nĩ andũ nĩ moĩ gũcora mũno. Mũndũ nĩ aigaga nĩ ndĩracorire deal na ĩraingĩrana, nĩ ndĩracorire kaũndũ
na karaingĩrana na koguo hihi ũgakorwo hihi we ũrageria gũcorana meciria maku. But this afternoon kiugo kĩa Mwathani nĩ kĩreta gũtwĩra that we may go into the presence of God with faith. Na wĩtĩkio mũrũmu na nĩgetha mũthamaki atwĩkĩra gũtũigua akĩra andũ othe akiuga atĩ nao andũ othe makiuma matũũra-inĩ mothe. Koguo andũ aya nĩ mathĩkire rĩrĩa metirwo makĩrwo rekei twethe Ngai. Andũ aya nĩ mathĩkire makiuma matũũra-inĩ mothe ma Juda na ihenya magĩthiĩ Jerusalem gũcaria ũteithio kwĩ Mwathani. Maita maigana hihi twanona ũteithio witũ tongona kiuma kũrĩ ateti? Nĩ ũndũ maita maigana hihi ũteithio waku wanona ta no umire kũrĩ andũ anyu hihi arĩa wĩhokete mũno, ona kana kũrĩ mũrata waku ũrĩa wĩhokete mũno? Ũteithio waku no wonekire harĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani kĩrakĩenda tũhanyũke harĩ we tũmwĩre Mwathani ũteithio witũ no wonekire na kũu kũrĩ weũ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa warigwo nĩ atĩa ũgwĩka rĩ, rũgindĩria wĩtĩkio waku mũno he Mwathani. Ĩyo nĩyo point number 1. Point number 2, rĩrĩa warigwo nĩ atĩa ũngĩka rĩ, ririkana the past victory ĩrĩa Ngai anakũhotanĩra. Rĩrĩa ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩte mũico rĩ, bara nĩ cacire mũno rĩ, ruo nĩ rũingĩhire mũno rĩ, maithori nĩ maingĩhire mũno rĩ, tambo poso wambe ũririkane ũhotani wa ira ũrĩa Ngai arakũhotanĩire nĩgetha ũhote kũgĩa na hinya. Tondũ rĩmwe na rĩmwe andũ nĩ moragwo nĩ hinya, and that is normal. Na wĩigua ũrĩtwo nĩ hinya ona ũkaigua tũngĩtua mĩkwa. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, first remember the past victory ĩrĩa Mwathani akũhotanĩire. Jehoshaphat maandĩko hau rogo matwĩra agĩtigĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ agĩpanic. Na nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũguo akĩigua nĩ orwo nĩ hinya, akĩona hihi nĩ ithirĩro rĩa ũtarĩ akinya. No rĩu point ĩno namba 2 kamwariga 6 rĩ na 7 rĩ, akĩririkana ũhotani ũrĩa Ngai anahotanĩra ciana cia Isiraeli. Akĩririkana the past victory ũrĩa Ngai anamekĩra. Na nĩ wega kanitha march forward with the faith tũkĩmenyaga yesterday nawe ũratũhotanĩire, ona ũmũthĩ no ũhota gũtũhotanĩra. Ngai ũrĩa ũratũrũĩrĩire ira, Ngai ũrĩa ũratũtoranĩirie ira, ona ũmũthĩ no atũtoranĩrie. Ngai ũrĩa ũratũmire ira ũtũũre, ona ũmũthĩ arĩ na hinya wa gũtũma ũtũũre. Ngai ũrĩa ũrakũheire gĩa kũrĩa ira, ona ũmũthĩ arĩ na hinya wa gũkũhe. Ngai ũrĩa ũrakũheire gĩa kwĩhumba ira, ona ũmũthĩ arĩ na hinya wa gũkũhe gĩa kwĩhumba. Ngai ũrĩa ũrakũrũgamirie ira, rĩrĩa ũrarĩ na thĩna mũingĩ, rĩrĩa ũrarĩ na maithori maingĩ, ona ũmũthĩ he is not limited. Bwana asifiwe. Arĩ ona hinya ũcio wa gũkũrũĩrĩra, arĩ ona ũhoti ũcio wa gũkũruta irima-inĩ rĩu. Ũndũ ũrĩa ũrabatarĩkana nĩ ũririkane that victory na ũrũgame na victory ĩyo. Wĩte Mwathani ũmwĩre angĩkorwo nĩ warandũĩrĩire ira Ngai, ona ũmũthĩ Mwathani nowe ngũkwĩhoka Ngai. Angĩkorwo nĩ wararĩ hamwe naniĩ ira Ngai, ona ũmũthĩ nawe ũrĩ hamwe naniĩ. Jehoshaphat akĩririkania Ngai ũrĩa atariĩ, akĩmũririkania ũhoro wa the promises. Maandĩko makoiga mũhari wa 6 akĩhoya Mwathani atĩrĩ, Mwathani o we Ngai wa maithe maitũ, niwe wathaga ndũrĩrĩ ciothe, ũrĩ o kũu gwaku igũrũ, hinya na ũhoti nĩ ciaku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Atĩ we Ngai we wa maithe maitũ, o we warũĩrĩire maithe maitũ, ũra reflect ũrĩa Isiraeli marũĩrĩirwo the divine pillar, ũrĩa Isiraeli matongoririo nĩ Mwathani, ũrĩa Isiraeli mahotanagĩrwo, ona ũrĩa marutirwo kũrĩa bũrũri wa Misiri, magĩkinya iria-inĩ rĩrĩa itune, mbere gwĩ gĩkuũ na thutha gwĩ gĩkuũ, marĩ gatagatĩ ga gĩkuũ, no gatagatĩ-inĩ kau Ngai akĩmahe njĩra iria-inĩ itune. The same God today, when we remind him about the past victory, Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, no nginya nake okena nĩgetha akũrũĩrĩre. Kamari ka 7 gakoiga, we nĩwe Ngai witũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ aku a Isiraeli mokire bũrũri ũyũ, nĩ wamaingatĩire andũ arĩa matũũraga kuo, wamaingata wacokire ũkĩũhe njiarwa cia Ibrahimu
uria wari murata waku neguo utuike uturo wao tene oro na tene. Bwana asifiwe. Jehoshaphat analyze the victory ya mwathani amahotanĩire, akarora ũhoro wa the past, maũndũ marĩa Ngai amekeire, akarora ũhoro ũrĩa Ngai amaringirie mogwati-inĩ mothe, ũrĩa ahũranire na Amori na Hiti na akĩhũrana na othe, akĩneana itũũra rĩa Canaan, akĩnengera ciana cia Isiraeli. Na nĩkĩo iga akĩneana itũũra, akĩneana rũciaro, akĩmanengera njiarwa cia Ibrahimu ũrĩa warĩ mũrata wake. Arora ũhotani ũcio akamenya niĩ nĩ ndĩ mũrũi wa mbara na nĩwe Ngai. Arora maũndũ macio ndĩrona rĩu mũndũ ũkoretwo nĩ hinya, mũndũ ũkũiguĩte rĩu takinyĩte mũico, rĩu akambia kũgĩa na hinya tondũ nĩ aririkana mũrũi wa mbara ũrĩa ũrahotanire ira, ona ũmũthĩ nĩ akũmũhotanĩra. Ririkana atĩ kĩara kĩa Jehova kana guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ nĩ gwĩkaga maũndũ manene. Arora maũndũ macio rĩu akĩra Ngai maũndũ macio mothe. Kamũhari ga 12 akahingũkĩra mwathani ngoro yake, akera mwathani, ĩno nĩ mbũtũ yũkĩte mwathani, na rĩu ũũ nĩ ũgwati ũtũkorete mwathani. Akoiga rĩu Jehova, ithuĩ tũtiramenya ũrĩa Ngai tũngĩka. Bwana asifiwe. Wanakinya hata hau onawe mũrata wa Ngai, ugakinya handũ ũkoiga rĩu mwathani, haha ndiramenya ũrĩa ingĩka Ngai, niĩ nĩngeretie ũũgĩ wakwa ũgakinya mũthia, niĩ nĩngeretie hakwa ngaremwo biũ, niĩ nĩngeretie kwĩrutanĩria na nĩngenemetwo ro biũ. Ũkageria maũndũ mothe, avenue ciothe ikarema, ũkona mĩrango no kũhingĩka hingĩkĩte, ũkageria mũrango no kũhingũrwo ũkaigua no mũhingĩku, ũkageria ũrĩa ũngĩ ũkaigua gũtirĩ na breakthrough, ona ũrĩa ũngĩ gũtirĩ na kamweke. Andĩko makoiga Jehoshaphat akiuga, rĩu ithuĩ mwathani tũtiramenya ũrĩa tũngĩka, kana rĩu ithuĩ mwathani nĩ tũkinyĩte mũico Ngai, ithuĩ rĩu mwathani twĩhereheragwo mwathani twĩ mũico witũ. No akoiga, no ende mwathani, maitho maitũ Ngai we nĩwe macũthĩrĩirie. Bwana asifiwe. That is a testimony ya gũtũma Ngai arahũke, ya gũtũma Ngai aikarĩrie gĩtĩ kĩa ũnene, arahũre ita rĩake rĩa mbara, nĩgetha rĩu rĩikũrũke rũrĩrĩ rĩa andũ ake. Rĩrĩa mũndũ akinyaga andũ akoiga, my God, I'm limited now, but because I serve a God who is unlimited, rĩu mwathani nĩ nderekereria moko-inĩ maku mwathani. Na o nĩguo Jehoshaphat oigire, rĩu mwathani situation ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo mwathani ndiũĩ ũrĩa ingĩka, no mũthamaki Ngai, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie. Maitho maku rĩ macũthĩrĩirie kĩ? Mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩkĩ kĩu wĩhokete? Thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ rwa ũhonokio rĩ nĩkĩ kĩu ũcũthĩrĩirie? Thĩinĩ wa ũtungata waku ũcũthĩrĩirie kĩ? Kũrĩ matũraga mehocetie kũrĩ andũ a thĩ, kũrĩ andũ matũraga mehokete hihi ũtonga ũrĩa hihi marĩ naguo, kũrĩ matũraga mehokete mahinya marĩa marĩ namo. But brethren, Jehoshaphat arĩ mũthamaki, no agĩkinya handũ onake mũthamaki wake wothe ũkĩaga hinya, mbũtũ yake yothe ĩkĩaga hinya. Rĩu akĩra mũthamaki, maitho makwa Ngai nowe tu macũthĩrĩirie. Rĩrĩa wera mwathani we nowe wiki, na nowe wiki wĩhokete, Ngai nake nĩ okaga. Rĩmwe Ngai nĩ atwĩraga tũrũgame oro ũguo, na rĩmwe Ngai nĩ akwĩraga don't move until I give you direction. Bwana asifiwe. Ngai nĩ akwĩraga rĩmwe oro hau ũrĩ, situation ĩyo ũrĩ, eterera o niĩ hau, njeterera o hau, njeterera o kinde iria okirĩrĩirie. Thĩinĩ wa Isaia 40 kamũhari ga 28 nginya ga 31 18 no twĩkĩrĩre. Isaia 40, Isaia 40 28 to 31. Haha mũndũ gwĩtwo Isaia nĩ kũria aroria koria, kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtarĩ mwaigua atĩ Ngai witũ he is an everlasting God. Bwana asifiwe. Nĩ woheaga hinya andũ arĩa othe magĩte hinya, ona arĩa nogu Ngai ũyũ nĩwe manogoraga, nĩ woheaga magũrũ mao hinya. Kaĩ mũtarĩ mwaigua, kaĩ mũtarĩ mwamenya
Our God is an everlasting God. Bwana asifiwe. Ngai witũ ti Ngai wa kũrwo nĩ hinya. Na Ngai witũ, he is an everlasting Father. Na aratwĩra nĩwe wĩkagĩra hinya arĩa morĩtwo nĩ hinya. Maybe you are here. Na ũraigua nawe ngoro yaku ũkaigua hihi nĩ ũtindĩkĩrĩirio mũno nĩ maũndũ, ona ũritũ ũgagũtindĩkĩrĩria mũno ũkaigua ta ũtarĩ na hinya, ona ũkaigua as if you are weak, you are tired, ona ũkaigua as if you can give up. But the word of God is reminding us, do you not know? Have you not heard? The Lord is our everlasting God. He strengthens those who are weak and tired. Bwana asifiwe. Uria arabatara no mukaire wira mwathani. Ithe witũ Ngai nowe ndĩhokete. Ũndũ wa mũico rĩ, rĩrĩa rĩothe warigwo nĩ atĩa ũngĩka rĩ, menya the battle belongs to God. Bwana asifiwe. Bala ti yaku, bala nĩ ya mwathani. Hihi wanang'eng'ana na bala, kwĩ maroho tũng'eng'anaga namo, kang'eng'ana na hinya wa mwĩrĩ, kang'eng'ana na hinya wa mwĩrĩ, no marĩ gũtigwo magũtihangĩtie. Menya mũrata wa Ngai that the battle belongs to God. Kamwari ga 13 nginya kamwari ga 17. Hau nĩho maandĩko maroiga rĩrĩa mahoyaga roho wa Ngai ũgĩikũrũkĩra ndungata ĩmwe yarĩ gatagatĩ-inĩ kao. Na rĩrĩa roho wa Ngai waikũrũkire, rĩrĩa Juda matũnganĩte hau, na rĩrĩ Mũlawii ũmwe warĩ thĩinĩ wao kĩũngano-inĩ kĩu akĩiyũrwo nĩ roho wa mwathani. Mũlawii ũcio etagwo Jahazieli mũrũ wa Zekaria, na arĩ wa mbarĩ ya Asafu, nake Zekaria arĩ mũrũ wa Benania mũrũ wa Jeieli, Jeieli mũrũ wa Matania, nake Matania mũrũ wa Asafu. Kamarika 15. Nake Jahazieli akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, mũgathe mũthamaki na hinya na inyuothe andũ a Juda a Jerusalem, mwathani aramwĩra atĩ mũtikamake. Bwana asifiwe. There's a time Ngai atwĩraga, do not be afraid. Na rĩrĩa Ngai arakwĩra ndũkamake, ndarakwĩra ndũkamake tondũ ndũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara, ndarakwĩra ndũkamake tondũ moritũ ndũrĩ namo, ndarakwĩra ndũkamake tondũ mbara ndĩkũrigicĩirie, kana maũndũ macio marakũgia ndũrĩ hamwe, ndũrĩ thĩinĩ wamo. But arenda gũkwĩra ndũkamake tondũ mbara nĩ niĩ ngũmĩrũa. Bwana asifiwe. Mbara tiwe ũkũrũa, niĩ nĩ niĩ ngũmĩrũa. Na koguo akĩmera mũtikamake, akĩmera mũtikamake, agĩcoka akĩmera go out, kana ikarai mwĩharĩirie ta mũrenda kũrũa. Ũkĩthoma wega maandĩko matiraiga thiĩi mũkarũe, aramera atĩrĩ tikarai kana mwĩtigĩre, nĩ tondũ mwathani nĩwe ũkũmũrũĩra mbara ĩno no ti inyuĩ. Agathiĩ na mbere akamera atĩrĩ ũkĩenda mũikare mũhana ta mũkũrũa mbara, kana mũikare mũhana ta mũgũthiĩ mbara-inĩ. Kwenda kũmwĩra take action and have faith. Bwana asifiwe. Koguo na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna faith, and then we take action kũgĩa na ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio. Rĩmwe na rĩmwe he mũndũ wandĩkire aphrase thĩinĩ wa ibuku akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ akristiano instead ya gũtinda tũkĩra Ngai ũrĩa mathĩna maitũ me maingĩ kana me manene, tell that problem how big your God is. Bwana asifiwe. Hiĩ kana mwanjigua wega, handũ ha gũtinda ũkĩnegena ũkĩra Ngai mwathani ũrĩa maũndũ maya maritũ makũritũhĩire, ũrĩa mbara ĩno ĩnenehire, stand firm on your position. Na ndikĩrĩra thĩna ũcio wĩre ũrĩa Ngai waku arĩ mũnene, how big your God is. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mũnene, na Ngai witũ ndoĩ gũtorio nĩ takĩ. Harĩ rũgano rũheanagwo rwa kahĩĩ na ithe nĩ atũraga yugaga ũhoro wa Ngai wake mũnene, na nĩ ahoyaga akiugaga Ngai wakwa ũrĩa mũnene mũno. Na koguo kahĩĩ gake akĩenda kwĩrirĩria kũmenya Ngai ũyũ wa baba ũrĩa atariĩ. Na koguo gakĩra ithe, niĩ baba nĩ kwenda kũmenya Ngai ũyũ waku ũrĩa arĩ mũnene, nĩ kwenda ũnyonie ũnene wa Ngai ũyũ waku. Nake ithe akĩruta kahĩĩ karĩ harĩa nja,
akimonia gatege gakure iguru muno nitukoe gathi agatigite ndogo na thutha na kuga gikoria akioria kana gaka ndege ria igana atia kiuga ni gatege kanini muno. So the next day agatwara airport ria makinyire kuu kahe tondu kari kanini na gationete ndege ringi hakuhi gakiambiriria gwitigira gakiona kinyamu kirameria andu amwe maraima kuo kiuga kai kinyamu giki kina ndanene atia kirameria andu ayothe na yothe maraima kuo koguo ithe agiga teacher lesson agikira atiriri. The size of my God or your God depend on the distance where you are. Bwana asifiwe. When you are far away from God, maybe you are associating yourself with, you'll be seeing God very far away from you. Because he goes here there. The more you go closer to God, the more Akela Jehoshaphat akelone gai. Do not be afraid. Go out against them. Aishoka kemera loga mai olo. Na nigetha muone uhonokio wakwa uria ngumuhonokia. Verse 17 yera haroga koiga, stand on your position. Bwana asifiwe. Kanithani hida urogame on our position. As an individual, it's a high time that we may stand on our position, that we may wait upon the Lord, because our God is near us and He is available for us. Narenda go kanigera atuhe otani todo bala tito bala ni amwathani. Rimwe na rimwe Ngai ni akaga maundu meri. Rimwe Ngai ni atwiraga stand still ngorwirire bala. Bwana asifiwe. Eweraga ruga moro uguo ndimurwire twerire Jehoshaphat. Rimwe Ngai nake ni akaga undu ungi. Kithoma Thaburi 18:29-34. Ngai rimwe ringi ni atuheaga hinya wa kuingira mbara-ini na kumirwa agatwe hotani. Ngithoma thiini wa Thaburi 18 kamwari ga 29 na 34 karaiga atiriri kamwari ga 29. By the ga 28 kaigite horo wa tawa witu uria Ngai aikaraga atwaririe tawa ati niwe mwathani utumaga tawa wakwa wakane wega ugakinjehereria nduma yakwa we Ngai wakwa. Niwe heaga hinya wa kuhehenja mbutu cia thu ciakwa ona ukahotithia kuruga thingo ciacio cia hinya cia kwegitira. Bwana asifiwe. Rimwe Ngai ni atoya hinya wa kuhehenja thingo ona wa kwananga mbutu iria ciothe itukireire. Akoiga Ngai uyu njira ciaku ri itinginyaniru ciiraniro ciake ri ni cia kwihokwo niwe ngoya aria amenyagirira. Mwathani wiki nowe Ngai, wiki niwe mutungati na niwe mututungatiri, niwe odungataga, niwe odutaga uria mbara irwagwo. Bwana asifiwe. O nginya ngahota kuhuthira uta uria we wina hinya muno. Murata wa Mwathani ni mbara iriku urarwa ne hau uri ni uraigwa tokinyete haria Jehoshaphat akinyete akaigwa ta akinyete muthia. It is our time to stand still and tell God that we Mwathani nowe twetereire. Kaiturugame. Just praise him. Just give us a short chorus. Just a short chorus. Na nigetha we urore bare ri uragera wire Mwathani ni uvataritio niwe, ni uvataritio ni hinya wa Ngai, na nigetha oke akurwirire wire Mwathani uyu Mwathani ti uyu uria ingika no maitho makwa Ngai ni magucunthiririe. Yuteithio witu ngiumako no umire irema-ini he Jehova. Oh,
maundu manene maundu motugi akagegania na akamakania miaraho ĩno mĩega Ngai ũyũ nowe maundu macio na ithuĩ na nigetha ageganie na makanie. Bwana asifiwe. Nenda tũgĩe na wĩtĩkio atĩ tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa wĩhokeire Ngai kũrĩ ũndũ Ngai agũkwarĩria. Ngai rĩmwe nĩ atwaragĩria agatwĩra ndũkoime hau nginya ũigue ũrĩa ngũkwĩra kana direction ĩrĩa ngũkũhe. Na rĩkorwo wagĩa na wĩtĩkio ta ũyũ Jehoshafatu arĩ naguo wĩre rĩu Mwathani, maitho makwa Mwathani Ngai nĩ magũcũthĩrĩirie. Wĩre Ngai, Mwathani, rĩu niĩ nĩ nginyĩte mũico Ngai, no harĩ o ũndũ ũmwe tu ndigĩtie, atĩ maitho makwa Ngai nĩ magũcũthĩrĩirie. Tokorwo hau wĩ mũrwaru ĩra Mwathani ũguo ngoro-inĩ yaku. Tokorwo hau wĩna mbara ũraharũa mbara fulani, tumũrĩra Ngai ngoro yaku na kanua gaku ũmwĩre, Mwathani Jehova, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie. Ithe witũ Ngai mwene hinya wothe, maandĩko maku nĩ matwĩra Ngai, that we may cast all our worries unto you. Mathĩna maitũ mothe na kũrĩ we Ngai, tondũ nĩ ũtũrũmbũyagia Ngai. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama. Kiugo gĩaku nĩ gĩtemaga Mwathani na mĩena yerĩ, na ĩgatuĩka gĩa kũrehe muoyo kũrĩa gũtarĩ muoyo. Rĩu Mũthamaki, is our declaration this afternoon, atĩ Mũthamaki gĩikaro gĩkĩ tokorwo hena mũtumia ũroiga nĩ akinyĩte mũico ke Ngai, tokorwo he mũthuri ũroiga nĩ akinyĩte mũico wake, tokorwo he mwanake mũirĩtu ũroiga nĩ akinyĩte mũico wake Ngai. Ithuĩ Mwathani tũtikwenda kũmenya no we nĩ ũmũĩ Mwathani. Ithe witũ nĩ tũkinyĩte mũico, no maitho maitũ Ngai nĩ magũcũthĩrĩirie. Rĩu oerera Mũthamaki mwega maũndũ macio mothe maritũ tũngĩkorwo twĩ namo. Oerera Mwathani ithe witũ Ngai arĩa othe mathiĩte thibitarĩ magakinya mũico wao, rĩu oerera Mũthamaki mwega arĩa mageretie Mwathani mĩrango ĩgakorwo no mĩhingĩku Ngai, rĩu oerera Mũthamaki mwega Ngai. Rĩu arĩa mageretie Mũthamaki ithe witũ makageria na njĩra ciothe no makaga mwĩhoko nĩ ũndũ kũrĩa marathiĩ marakora mĩrango ĩrĩ mĩhingĩku, rĩu oerera Jehova Ngai. Ona arĩa mĩciao ĩharaganĩte Mwathani, rĩu oerera Ngai tondũ we wĩ Ngai. Arĩa ciana ciao iharaganĩte, rĩu oerera Mũthamaki mwega, matirĩ na hinya no maitho mao nĩ magũcũthĩrĩirie. Take over Jesus tondũ ũrĩ na hinya Mwathani. Rĩu tũgacoka tũkaiga ngoro cia arĩa matarĩ marahonoka moko-inĩ maku. Ũcihonokia Mwathani ngoro icio Ngai, tondũ ũratwĩra Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa twĩ hamwe nawe Ngai. Rĩu Mũthamaki mwega ithe witũ gĩtũtungatĩre, tũrathime, aranĩria na ithuĩ. Tũtikuma harĩa tũrĩ station iria tũrĩ Mwathani nginya ũtwĩre na ũtũhe direction ĩrĩa tũgũtake. Maybe in the midst in our prayers we hau andũ ũyũ wamũkĩra Mwathani Jesu Kristo ta mwathi na mũhonokia wa ngoro yaku. Na tokorwo nĩ werirĩria na no igua mũgambo wa Ngai wa kwarĩria na no igua mũthenya ũmũthĩ no ũtue itua ũhonoke. Maybe you are there. Just raise your hand up. Ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ. Ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, mũtharaba nĩguo ndaraca ya kũringa rũĩ. Twagũtĩa mũno na twagũcokeria ngatho, twarana na ithuĩ, ikarania na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai tũikare thĩ na tũhũrĩre Jesu rũhĩ. Thank you. Nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Rũhĩ rwega nĩ tondũ wa kũhũthĩra ndungata yake. Thank you nĩ gũtũhe kiugo kĩega ndungata ya Ngai. Ngai wa moyo akũrathime, nĩ wega nĩ gũtũmĩrĩria situation iria ciĩkuo mahinda-inĩ maya na gũtũririkania tũrĩre harĩ Ngai. Thanks so much. Ngai akũrathime. Mahinda maya nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Moses kũrehere Ngai indo iria atũhete.
Bwana asifiwe. Kama hatujalala, Bwana asifiwe. Angalia mwenza kama anainua mkono. Good, at least that we are concentrating. Tutaanza na tithe. Wakuje, alafu tutafanya thanksgiving, alafu tutachukua the normal offertory. Tithers, you can come. You can come. Elder Gladys atatuombea. Tithers. Thanksgiving wajitayarishe, tukimaliza watakuja. Aya, tusimameni sasa ndio tuombe sisi wote. Tusimame. Tumesimama. Kei tucokie ngatho. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twakunenehia nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ Mwathani warĩkia gũtũhe. Thutha wa kũigua kiugo gĩaku Mwathani, no twoka nyũmba-inĩ yaku twĩna kĩndũ gĩa gũkũrutĩra. Nĩ tondũ ũguo nĩguo twathĩte mũthamaki mwega, atĩ hĩndĩ ciothe tũka nyũmba-inĩ yaku tũtigokage moko matheri. Ndungata ici ciaku Mwathani nĩ ciarehe 10% mũthamaki mwega, indo iria Mwathani ũmarathimĩte nacio. Nĩ tondũ ũratwĩra ona iria ciothe twĩ nacio Jehova Ngai ti citũ ĩndĩ nĩ ciaku. Mũthamaki mwega, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Twaria Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango ya irathimo o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Twari rebuke the devourer, mũthamaki wa matu-inĩ ĩngĩũka mawĩra-inĩ mao Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ke kũrĩa guothe Mwathani matindaga Jehova Ngai mawĩra-inĩ mao Mwathani, biacara-inĩ ciao mũthamaki mwega, twaria kĩrathimo gĩaku ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Mwathani nĩ tũĩ Jehova Ngai nĩ kũrĩ maũndũ marakwĩhokagĩra, na rĩu bahasha ici Mwathani macinũrĩte kũrĩ we Ngai. Twahoya mũthamaki mwega o ta ũrĩa Hezekia areheirwo marũa akĩmatambũrũkia kĩgongona-inĩ. Jehova Ngai cũthĩrĩria bahasha ici nĩ macitambũrũkia kĩgongona-inĩ gĩaku. Twaria kĩrathimo gĩaku Ngai. Needs ciothe mangĩkorwo menacio, ũrocemania na merirĩria ma ngoro ciao. Na weka ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci no igũgũcokerera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Wale wako na thanksgiving waje tuombe nao after hapa. Those who have thanksgiving, Elder Jogona. Tuhoe. Twagũcokeria ngatho baba witũ wa matu-inĩ, twambararia rĩĩtwa rĩaitwa rĩu rĩaku inene Ngai, kuona ũtugi waku na tha ciaku na wendo waku ũrĩa ciĩ nyingĩ, ũgatwenda ma na ũgatũiguĩra tha. Twacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Tũrathiĩre ng'endo tũkaruta mawĩra, Mwathani ũratũgitĩra mogwati mothe. Tutinatihio ona tutinagurara, no ĩndĩ nĩ tũragatha ũtugi waku. Rĩu Mwathani, ndungata ciaku nĩ cioka mbere yaku, cigũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe ũrĩa ũmahingĩirie. Ũmwe wao nĩ arahoete ihoya Ngai Ithe witũ, na ũgacoka kũmũhingĩria. O ũmwe wao Mwathani, harĩ o ũrĩa aragwĩtĩte Mwathani ũtuĩke wa kũmũteithia. Na rĩu Mwathani, kuona we Mwathani nĩ onete ũmwĩkĩire ũguo Ngai Baba, nĩkĩo arũgamaga kĩgongona-inĩ gĩaku gũkwĩra nĩ thengio.
o ta ũrĩa Ngai ithe witũ wakenirio nĩ ndungata ĩrĩa ĩmwe yacokire na thutha wa kũhonio ĩgĩkwĩra Mwathani nĩ wega. Aya nao Mwathani nĩ macoka na thutha gũkwĩra maũndũ marĩa mothe Ngai ithe witũ marahoyaga nĩ monete ũtugi waku. Kĩamũkĩre ngatho ici, gĩkenio nĩ ngatho ici Mwathani Ngai ithe witũ, na ũkĩrĩrĩrie na kũmarathima Ngai ithe witũ, ona Ngai ithe witũ mathiĩ na mbere kuona ũhotani waku. Twagũcokeria ngatho Mwathani, ona ithuĩ angĩ Mwathani tũikarĩte thĩ Mwathani, nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo. Ona ithuĩ no tũrakwĩra Mwathani nĩ wega, nĩ tondũ we nĩ wendi waku, ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ tha ciaku tũiguĩrĩire, ũgatũhe muoyo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ona ũgatũhe thayũ. Twagĩkũha Mwathani kiumia gĩgũka Ngai ithe witũ, ũtwarane hamwe na ithuĩ ithuothe Ngai ithe witũ, na kiumia twoka haha Mwathani, o ũmwe witũ nĩ agũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nake. Nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Deacons. Thank you, dear God, that you have been faithful to us. Even when we have been unfaithful to you, you have never changed. Same yesterday, today, and forever. You have provided to us, and as we come before your courts, we have a lot of thanksgiving and praises. Today we came with a gift.
Lord God, in Jesus' name, we want to pray that you shall accept it, so that as it works, as it does your work in your ministry, that, dear God, this gospel shall spread to areas that we may not necessarily get to physically. Bless your people. Accept this, our offertory. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we pray and give thanks. Thank you. Nĩ hau tũkinyĩte, our chairman. Tumebarikiwa? Tumebarikiwa? Utikwaria? Tumebarikiwa? Nedarora? Tumebarikiwa? Good. Na sasa kwa sababu ya kiongozi wetu wa ibada ametuongoza vizuri, wapi makofi yake? Na kwa sababu mhubiri wetu kutoka mahali ametoka ametuhubiria vizuri, wapi makofi yake? Na kwa sababu wewe ulikuja na wengine wakasema kulikuwa na mvua asubuhi, kulikuwa na manyunyu, na wengine wakasema leo tutomo de guthiago ni tondu nikuraura kwina heho, wapi makofi yako? Na Mungu akiwa mbinguni anaona vile tunamheshimu, tunamtii. Kupewa siku sita, wewe hukugojeka. Hata kama uligojeka ilikuwa ni homa kidogo tu. Kama ni kutembea ulitembea na ukaenda. Kama ni kusafiri ulisafiri na ukarudi. Kama ni kulala ulilala vizuri na ukaamka. Kama ni kukula ulikula chakula na ikafika kwa tumbo na hata hukuumia sana. Labda hata ilikuwa kidogo tu. Wapi makofi ya Mwenyezi Mungu? Bas, ukijua namna hiyo ore Ngai witu ekagira andũ ake no gũtũrokenete tondũ Ngai witu atwĩkagĩra maũndũ manene. Tũtitũragio nĩ maũndũ. Nĩma? Amen. Maũndũ matatũ tu na ndikũmũikaria tondũ mathaa maitũ nĩ mega. Gĩthomo gitũ gĩthiraga thaa 7:30. Mũthenya wa Sunday warĩ mũthenya wa Thanksgiving. Na nĩtũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ kũrĩa andũ merutĩire kwĩrutĩra magĩũka gũcokia ngatho, na nĩ twathomithirio wega na nĩ twendirwo wega. Ngatho iticokagĩrio mũtungatĩri, ngatho iticokagĩrio athuri aya me haha, ngatho ina mwene na nĩ mwathani witũ Jesu Kristo kũringana na ũtonga wake wa mũnene wa matu-inĩ ũrĩa akũrathimĩte naguo. Ũgĩũka ũgĩcokeria mwathani waku ngatho. Na no kĩo tũrabundithagio handũ tũkero tugaga ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ngai waku o ta ũrĩa mwana okaga akera dadi nĩ ndĩramenya nĩ ũkũhe ibuku ũgoka gũcokia ngatho kwĩ dadi waku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na tũkauga ũrĩa wothe mũrendaga Ngai witũ amwĩkĩre, aromwĩkĩra, aromũhe, aromũgitĩra, aromũhonia, aromũtwara kũrĩa guothe mũkwenda gũtwarwo. Tondũ nĩonaga, nĩaiguaga, nĩekaga na nĩahingagia andũ a Ngai mauge ameni. District ici ithatũ nĩcio nguga, nĩcio nĩtwaheanĩte whatever ũrĩa taugaga tũtikũheana performance, tũtikũiga atĩ Thanksgiving tũtingĩruta. Tũrachallenge-irwo nĩ mũmemba witũ wa Sianto. Ndiũ kana kĩrĩ kuo, Veronica? Mrs. Wanene. Mrs. Wanene. Na tũramaka mũno rĩu, tũramaka mũno. Tahutania na ndienda nginya kwaria mũno tondũ nĩ tũrachallenge-irwo na mũndũ ũkeyaga ũkona rĩu we wĩkĩ mbere ya Ngai. Wĩkĩ mbere ya Ngai. By the way, praise and worship evangelism 100 cia akaunti-inĩ ya kũrĩa drum set twenda 40,000 tu. 100 nĩ ciraikirio akaunti-inĩ taũni ya kũgũra drum set already. 100 twenda 40 tu. Na ũrĩa ũkwenda gũtũhe 40 atũhe ũmũthĩ, ũrĩa ũkwenda gũtũhe 10 tũkarore ũndũ na ndũkorie mũndũ ũcio kana nĩ ngũheana. We nĩwe ũĩ. Kaĩ arĩa marekĩrwo maĩ marekĩrwo marĩeri, arĩa marekĩrwo maĩ Kenyatta na arĩa maraheo rĩera, tondũ mũndũ ũngĩ arahũrĩire anjĩra atĩ nĩ corona nĩ yacokire ndĩarĩ mũrwaru corona. Nĩ Ngai wakwa ũrandeithirie. He mũndũ arahũrĩire anjĩra niĩ ndĩarĩ mũrwaru corona tondũ nĩ ndamũhũrĩire. Conscience yakwa ya njuka ikĩnjĩra tũmũhũrĩre. Kĩnjĩra rĩrĩa wahũrĩire ndĩarĩ mũrwaru corona.
kai corona irarwarwo ni andu eri na ni Ngai uraguteithia ugathie no gacoka ni Ngai tu wamenya uguo ukera mwathani wega uri kwenda kuheana 10,000 20 kana 40 ciothe heana na ndukorie mundu ritwa na ndukorie mundu kiuria na ndukorie ka consult. Don't consult. Ngai awikagira you yourself irathimo ciaku ti ciakwa mundu na irathimo ciake koguo wewe ukwenda kuheana ndukinyone ni nyandikira message wapi Shiro wa Shalom Deacon alikuwa hapa aleta hiyo taa amesema anatoa wananiandikia message aleta hiyo taa amesema anatoa kuna mataa tatu imebaki oko ni kwenda kuheana ndukeorie ndoga consult hesi stoge mwathani aramwikire ciuria arauga riu nie gwika ati ndi mbere ya Ngai tikwenda kwaria muno tikuhunja twahunjirio wega muno ugenda kuhe 10,000 20 40 kana ciothe turikie drum set igoka guku Sunday iguku na mundu wa kuhura charity akore tayari patron mundu wa kuhura akore guku Sunday na thengi muno ni wira mwega koguo drum set ikoro ha Sunday gwakorwo kuhana undu ungi guku hindi ya youth week koguo district ici thatu ria ni ageririe muno Baraka district was number 1 tuhura irohe wega maina tiga ora tondu ariri kwa acio ni marokire na bemwe kurigana ora twamerite matwarehere ciringi 100 na maratorehere 128 twameria matwarehere na maratorehere 128 na batu kanisani twameria matwarehere 200 maratorehere in fact ciatigarite 500 ero dada muhure ni kumwira this phone is coming from the office of LCC confirming that you are number 2 with 199,500 akijera matano ni daikia wow number 2 kanisani district makofi yao tuliwaambia tulete 200 wakaleta hiyo 199,500 elda kajasa saa hiyo Monday mara moja Savana nayo wakajaribu sana wakaleta 116 wakawa namba 3 hapa makofi yao hii nyingine sasa ukitaka kujua tutamwambia tu iko hapa so tunaambiwa na chairman wetu wa umoja wa Embakasi West Bwana Washira asante sana kwa sababu umekuwa kielelezo kwa kanisa hii umetusaidia sana toradu matiga na ine niyo na wahedukana ugene heana no nitoheago basari riu basari andu aria mara applyite cukuru kaire hingurito nituraheo kaire hingurito basari cukuru nituraheo ceki utware cukuru icio itayari na twa confirmiro ni ure wandikaga na niwe chairman neguku na kauga tondu mundu niwe ui mundu niwe uramenya mwana waku ni atonyire form 1 na nirathi kana grade cio atonywa ngani 11 agatwedia 70 icio ciothe dia hau moja dia Embakasi West weyandikithie hau urionaga every year every term ureheagwo bursary kuria umoja West iyo ni confirmed oko ni kwenda kwandiki muone eguku tarugama munene muhure ruhei hau niho Ngai aukinyetie tondu ikiuga ndi chairman wako na niwe chairman wako nduku muonei we niwe ui muonei weyandikithie kuria kura onaga bursary ria wothe wenda na wenda kuerwo na mutonga ukoerwo ni uki no ndukana ukoerwo ni andu eri na matikamenye wakora wina ikomi hau uguo akiri ni mali ona fikiria Ngai atwira ati ni wega kuhuthagira nginya hakiri tafuta mtu mwingine akuja hapo na jina ingine na ni mtoto nimo chukua hiyo saidia Elder Jane Mohio asante sana leo ni wakati wa medical camp tuthie tukathimo ndakwira turwarite uroda we hau uguo we sawa Daniel marata no tumete konena turwarite muno mirimu ida twena tuthie tukathimo haria watu wote tuthie tukathimo haria aja maua we are not tutiri ando uguo tutirikite wega tuthie haria tuthimo ni kuri machine ya China iraigerera kwira we murwaru whatever the case oria machine ekuga kwina dawa cia China haria ni guthimo thakame ni guthimo ki ginya cholesterol tuthie tugathimo muthenya wa muthi ni medical camp tiga kuinuka tamenyete status yaku ya sukari hana atia
tiga koinuka takumenya kana ni uri pressure kana ndori tiga koinuka kamenya na cholesterol ri to nginya te ukorwo wi mutungu Frankia ha kwaja we no ukorwo na cholesterol nyingi muno kuga ati mwire waku ati no ndeka ati wina hinya ati thi haria ororo kana wina cholesterol whatever ne wega andu mathimo haria uguo tondu ni free 500 machine ya China machine wege kiki ndiororo hau uguo ona inyuĩ tugo muinaga haha rĩmwe mũkaremwo nginya nĩ kũrũgarũga mũrĩ arwaru mũno mũthiĩ harĩa mwathimwo ũndũ ta ũcio ũguo na ndarĩkia tusimame Ngai wale me muoyo Ngai wale me muoyo tunataka kutoa shukrani kwa sababu ya Thanksgiving na tukaambiwa kwamba mũndũ wathire gũcokia ngatho atwekire ni atwekire confirmed murimo wake wothe ciara ile ciatinĩkĩte ciothe nĩ ciacokire haria hatinĩkĩte gũtũ kũmwe agĩcokio gũtũ na haria ritho ritonaga wega agĩcokerio ritho na kũgũrũ kũrĩa gũtathiaga wega nĩ athuaga no rĩrĩa acokire agĩcokerio maũndũ mothe akĩrĩa agĩcokagia ngatho yes nĩ ahonetio no acoka rĩngĩ akonfirmirwo esawa ũrĩa mũndũ atũraga akonfirmirwo ũguo Ngai waria me muoyo moko maku ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai nĩ wega nĩ gũkorwo amũcokeire igongona rĩa ngatho ĩra Mwathani nĩ wega nĩ harĩa gũkinyĩtie ĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi wake nĩ atũranĩte nawe nĩ akũhonetie mĩrimũ yothe nĩ akũrĩte muoyo waku gĩkuũ-inĩ wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Jehova nĩ thengiũ hono ĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩ gũkorwo nĩ ng'ima ĩra Mwathani nĩ wega nĩ gũkorwo mĩtugĩre yake nĩ agũtugĩte na njĩra itigaine ĩra Mwathani nĩ wega nĩ gũkorwo we ndũrĩ thibitarĩ ĩra Mwathani ti hinya na ti coka ciakwa cikinyĩtie haha ti mbia ciakwa itũmĩte nũgame no nĩ ũtugi wake he maũndũ mangĩrakũguoyohirie no Mwathani arameheria. You have a reason to tell the Lord thank you. You have a reason to tell the Lord this far you are Ebenezer. Ĩra Mwathani nĩ wega nĩ gũkorwo nginya marĩa me mbere nĩwe ũgũgũtoranĩria ĩra Mwathani
mwathani we niwe ndĩhokeire maũndũ mothe nĩ gũkorwo Jehova we niwe Ebeneza harĩa nginyĩte nĩ hinya na guoko gwaku kũhũthĩkĩte. You have a reason to tell the Lord thank you. Tumũra kanua gaku wanĩrĩre wĩre mwathani nĩ thengio mwathani nĩ harĩa ũtũkinyĩtie, nĩ thengio nĩ marĩa mwathani wĩkĩte, nĩ thengio nĩ marĩa mwathani tũtoĩ nĩ gũkorwo we nĩ ũgwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tell the Lord thank you because of his faithfulness. Tell the Lord thank you because he is opening a new door thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndacokia ngatho mbere yaku Baba. Marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nĩkĩo ndacokia ngatho mbere. Hoya moko maku mwĩre ndoiga Baba nĩwe, ndoiga Baba nĩwe, owe wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya. Ambararia moko mwĩre nĩwe Baba nĩwe, ndoiga Baba nĩwe, wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ na twanĩrĩra twauga nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, owe wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya. Mwathani rĩrĩa twagũcokeria ngatho he mĩrango ũhingũraga. Rĩrĩa twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ kuga atĩ nĩ twacarenda nĩ gũkorwo nĩ tuonete guoko gwaku. Rĩrĩa mũthamaki twarehe mũthamaki matega maitũ ma ngatho mbere yaku Jehova, nĩ harĩ ũira mwerũ ũharagĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twoka mũthamaki kuga nĩ thengio nĩ gũkorwo nĩ twokire na magongona ma ngatho mũthamaki na magĩgũkinyĩra ta mũtararĩko mwega. Rĩu Jehova mũthamaki kuona nĩ twoire ikinya rĩrĩa rĩarĩ ho Mwathani, nĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ that Lord you may follow your word and perform it in Jesus name. Rĩu mũthamaki kũhĩtũkĩra ngatho ici nĩ tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ mĩrango ĩrĩa ĩtũire ĩhingĩkĩte nĩ ĩrahingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki nĩ tũra-declare nĩ ũndũ wa ngatho twakũreheire harĩ opportunities Mwathani tũraga twetereire rĩu nĩ irakinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki rĩrĩa ndungata yaku yacokire mũthamaki harĩ ĩrĩa 10 wamwĩrire that he has been made whole, oh Lord. Nĩ twa-declare mũthamaki that our businesses has been made whole thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ mĩciĩ itũ mũthamaki nĩ kũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ kũrĩa mũthamaki gũtarĩ na thayũ nĩ gũkũgĩa thayũ rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũra-declare mũthamaki atĩ kũrĩa Jehova mũthamaki maũndũ mararĩ makinye mũico hena kĩambĩrĩria kĩerũ ũratũrehera rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ mũthamaki twakũrutĩire nĩ twahoya Jehova mũthamaki na wĩtĩkio ũmwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ atĩ ona maũndũ marĩa Jehova maratũgĩtĩra hinya ta kanitha Jehova nĩ ũratũriũkĩria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ ngoro yothe eheanire na mũthamaki ĩgĩũka na kĩndũ twaria abundance in the name of Jesus.
And the Lord, you shall supply all our needs according to your riches in glory. Na muthamaki njira o iria ukugera ni ukugera no tuhingirie ni gukorwo we nduhana mundu ndwiyugithagia uria waiga Jehova ni ugwika niguo wikaga ni twandikire muthenya wa umuthi ati mabatara na meririria ma ngoro citu we Ngai muhingia wa iriko ni tukuona muthamaki na tutwike aira uria Jehova ungika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twerekereria muthamaki moko-ini maku tukihoya Jehova muthamaki ati tukiumagara ni uguthie hamwe na ithuĩ kiria giothe muthamaki twĩrirĩirie kuria muthamaki mirango ihingĩkĩte ni ukuhingũra kiria tukuoha gũkũ thĩ ona igũrũ ni kĩohe kiria tukuohora gũkũ thĩ ona igũrũ ni kĩohore. This is our declaration in Jesus' name. Bible says in the book of Psalms that we offer a thanksgiving offering unto you. And Lord, you shall rebuke all the troubles that will follow us in Jesus' name. Nitwahoya mwathani tutikumwo thutha muthamaki ni maithori tutikumwo thutha ni merimu tutikumwo thutha muthamaki ni riboti cia kuhotwo because Lord, you shall go before us and you shall level every mountain in the mighty name of Jesus. Twarana hamwe na ithuĩ muthamaki no tuhe hotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Thank you. Nitwa kinya muthia wa githomo gitu gia Gikuyu muthenya wa umuthi Ngai wa moya murathime atutongorie thiini wa wiki ino kirima kiu twina kio tukire gitikirite Ngai uria uri thiini witu nie ngumutongoragia njitagwo Jane wa Macharia ni nyenda Ngai ni tondu niwe murithi wakwa mwega wa hakuhi aria tukumutongoragia muthenya wa umuthi ni welfare and our elder patron Joe na nitucoketie ngatho ni kuheo ihinda riri nigetha tumutongoria andu a welfare githomo gia Gikuyu na gia Githungu. Studio. But he left his garment on her hand and fled and ran away. PCEA Society Youth Church invites you to Youth Sunday, Sunday the 26th of April at PCEA Society Church. Theme, Holiness and the Fear of God. The speaker of the day, Reverend Dorcas Joroge. Kuokoka si kuboeka. We, the youth. PCEA Society Church, Oasis of Love. Thank you. Praise and worship. Tusimame. Mugena wega Ngai ye na mwike wega murathime wiki ma mwana kanne maundu-ini manyu mothe rore magoku